Nĩ ngatho nyingĩ mũno, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩbũrĩ nĩ rĩrĩa mũndũ akoragwo agĩthondeka mĩthoko. No nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũmanjĩ ta Njenga wa Wambũi. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ĩra good morning. Good morning. Kwega mũno. Nĩ notice yakwa ndĩraiga ũrĩa kwagĩrĩire. Mathaa 6:33. No ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩa mũheaga. Seek ye first the kingdom. Yeah. Ndũkanjĩrĩre kũndũ kũngĩanjĩra ũthamaki. Ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake. Nĩ mũndũ nderaga aya matũhunjagĩria metagwo atungatĩri. Na atungatĩri aingĩ nĩ mehereire ũhoro wa kũhunjia ũndũ wĩgiĩ ũthamaki. Kingdom, the kingdom of God. Jesu oka ahunjirie ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Na nĩkĩo nginya atũrutire ihoya akiuga atĩ ũthamaki waku ũke. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. No nĩ twatigire gũkorwo rĩu tũgĩcaria kĩndũ gĩtagwo ũthamaki. Rĩu tũracaria koini. Na tũkongratulate mũturi wa Mũiru. Rĩu Inoro rĩna reverend. Mũturi ndakoragwo fully ordained kuma tene kana nĩ hĩndĩ akoretwo agereire process yothe. Rĩu gwĩcia igongona rĩake rĩa mũico rĩu aheo matamu make mothe nĩ ngũcia nĩ September. No rĩu nĩakĩheirwo certificate hena licensing. Definitely. Pisi nekire process na ndagwa ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ tũratigana na chefu ũmũthĩ rũciũ ngaigua nĩ aratwĩkire kĩrĩa atwĩka. Mũthuri ũcio nĩ athoma. Ngaigua nga nĩ tent maker ngaigua ĩno bithi ĩno ndũraga nĩ atĩa. Rĩu Sunday nĩ akĩrĩ na igongona rĩu kũrĩa Keren. Tondũ ngwĩciria rĩu no athike mũndũ na no anyitithanio na abatithie. Rĩu ngwĩciria hena igongona rĩu atigĩtie rĩmwe. Ũtuĩka mũtungatĩri, ũtuĩka vika. Kaũndũ karaithi ũguo tita ona elder. Ũtuĩka elder. Tarĩu ngano nginya ũtuĩke elder ũtanatuĩka reverend. Etagwo Fuana. Na kĩndũ kĩmwe ndĩrutire na mũtũrĩre maũndũ mamwe Njenga wĩhĩtaga rĩmwe nĩ mokaga magatuĩka. Tũtũraga tũmwĩtaga Fuana wa Inoro. Nĩ atuĩkire reverend. Nĩ ũcio. So congratulations mũtũri. Congratulations. Mũno. Njenga mũthenya ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Devolution conference ĩkĩrĩ kuo na tũkĩna MCAs me haha. Njenga ndarũthĩrĩria haha kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte bũrũri ũreke ngũĩ. One, Njenga the Auditor General nĩarĩkĩtie kũ flag county governments procurement irregularities amounting to 10 billion shillings. Nĩracionire? More than a half nĩ county igĩrĩ. 5.2 billion involved county igĩrĩ. Na Kericho na Nairobi. Worth irregularities haha nĩ horo mũnene. 3.2 Nairobi and 1.9 ya Kericho. Rĩu koguo ũngĩkĩikũrũka nĩ ũgũkĩonanga maũndũ matiganĩte ũrĩa andũ marakĩaria gũkũ. Na rĩu twĩna mwĩhoko wa kũrania rĩu Devolution conference ĩrĩa twĩnayo nĩ ya bata kana tu no mahinda tũrate. Nĩndiũĩ kana nĩ ũronire thĩinĩ gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa irregularities iria ciothe ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa makaunti mothe manjĩrĩirio na kwaga kũrĩha pending bills. Nairobi ina pending bills itarĩhĩte ya bilioni 118. Gĩcunjĩ kĩa 65%, gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa irregularities ici ciothe gĩkomeire Nairobi.
Nairobi niwe kuite 65% ya horo uyu atotwira MCA tukumoria atiriri he bata wa mundu kuruta wira thiini wa account akorwo ndwaina na ngavana na akorwo hihi mawira makambuni macio munyitanire na andu mari thiini wa account kuria tukuria twina MCA kuma Kiambu Town Koina Francis, karibu sana. Ndacokia ngatho. No wacoka o ringi. Ndacoka o ringi. Njire Ngai nĩ thengio na kuona kanya gaka tuke twarĩrĩria maũndũ marĩa magĩtũhutagia mũno ithuĩ tũrĩ thirikari cia thĩ ona marĩa rĩngĩ mangĩkorwo rĩngĩ marĩ thirikari-inĩ cia igũrũ tondũ thirikari cierĩ nĩ ikoragwo igĩtũhutĩtie. Ngeithie athikĩrĩria othe kũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ mũgĩtũthikĩrĩria mũthĩ kĩmũrĩ muno makiria tukihota kumwerethera makinya maria tukinyite na maria rĩngĩ matũmĩte rĩngĩ kaunti ikorwo ikigacĩra kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ikori othe ya Kiambu Town wadi yakwa kũndũ Mwarũma na Kiambu in general Kiambu County tikimwire mukihingũrĩre mĩtambo mũgĩthikĩrĩrie makinya maria tukĩrĩ namo na maũndũ marĩa magĩtũmaga rĩngĩ tũcoke na thutha. Nĩ ngwĩrwo tondũ mũgĩthiĩ nĩ Bwana Ruka wa kũrĩa Kĩamũmbi no aragĩtũthikĩrĩria na nguhu ni mwakiamukira ngeithi ciake twamukira ndacokia ngatho na tura Kiambu Town koguo town iyo niyo wodi yako Kiambu tukoragwo na wodi yako yambĩrĩirie ha tukoragwo na wodi 60 niĩ nĩ ndĩ kũrĩa headquarter kũrĩa thirikari yothe ĩgĩkoragwo ĩkĩrĩ wodi yako ĩnyitanĩte icigĩrĩra 4 gĩcigĩrĩra gĩa Kiambu Town iyo yenyewe tugathi gacigĩrĩra Gacarini na Runda hanini tugoka Thĩndĩgua na ngathie kuraihu kuria Kĩamũmbi. O we muriganitie na biũ nĩ biũ? Turiganitie na biũ nĩ biũ tugakanĩire haha bypass-inĩ. Waingĩra mwena wa Gĩthogoro ndwakĩingĩra gwake. Koguo gwaku ndona ngona no njĩke kambĩni na njĩra ya gũthiĩ magũrũ. Nĩ kĩrĩa twĩkĩte wodi no ĩkorwo ĩtarĩ nene mũno yakwa tondũ wodi ĩrĩa nene thĩinĩ wa sub county yakwa nĩ King'ang'a no aikari ni waingĩ mũno. Aikari akwa na mangĩcokanĩrĩrio nĩ wodi 2 cia sub county yakwa. Koguo kĩrĩa njĩkĩte population yakwa nĩ onene. Maikaraga gũkũ gwa gũkombora? Maikaraga kũu nyũmba icio ũrona kũu na arĩa makĩrĩ na ng'ũndũ ciao kũu makĩrĩ o kũu. Ndigua rĩu nĩ high density. Ndĩrakĩona rĩu mĩakĩre na nyũmba nĩcio irakwo nene cia ngoroba itiganĩte kuma 1 2 3 kinya igakinya 10 rĩu. Koguo population ĩno no gũkũra ĩrakũra. Koguo rĩu ndigua gũtirĩ na nyũmba nini tu o mwena ũyũ ũngĩ wa Runda. Kwanyu ndatigĩrĩire mũndũ wĩtagwo Jude Jomo no atũire? Jude Jomo gĩthurano gĩa gĩthira nĩ makĩng'ang'anire na Bwana Macua. Mage akĩrĩ na Jubilee nake Macua ndakĩrĩ na UDA. Matiganire na kura itaingĩhire 3,000. Koguo nĩ mũthuri warutĩire andũ wĩra na nĩ njokagĩria Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũrĩa wĩkuo rĩu twĩ nake wĩtagwo Macua wa Ithaka. Ũcio rĩu nĩwe mũjumbe wa Kiambu Town. No kĩmũrutaga Matũũra tũkĩmuone. Nguga ũguo woria tondũ ona niĩ ndikĩmuonaga. Tondũ niĩ ndatigĩrĩire Jude. In fact ningĩũrio no mũcimu wa but anyway nĩ tũrĩaria mũcaria ũkĩmuona twamũgeithia. Ndigũkũ promise nĩ ngũmwetha tondũ ona niĩ ndikĩmuonaga. Rĩu ndagĩgũ promise nĩ ngũmwetha. Na ithuĩ na UDA? Tũthirĩtwo na UDA ithuothe tigo Ting'ang'a mathurĩtwo na kĩama kĩa Gabogo kĩa Tujibebe. Aya angĩ othe nĩ UDA. Twĩna rĩrĩ Njenga mwanake ndoĩ A1GB kamwana gaceki oro ũguo tago honorable Chefman Isaac Njoroge. Chefman karibu sana. Niko haolo Wabegenya mweri na muthikĩrĩria wa Inooro TV sawa kĩmũrĩkĩ twatu program ĩno itũ njigue ndacokia ngatho mũno gũkorwo mũthuri ũyũ Njenga rĩana ngetuze ndaigua muoyaine mũno na njamba ĩno ĩgwa 1GB nĩ gũkorwo nĩ ĩrakohenia mũndũ ũyũ arĩ tũkinya nake arĩ 1GB ndona 84GB rĩu nĩ gigabyte na mũthuri ũyũ amona ũguo mũndũ amũkuĩra na ngari ya mbere Mercedes Benz nĩ nginya kwa mũciĩ kũrĩa watuka ala ũyũ ũrona ndũrĩ mũrata wako mũnene mũno no tũtira kuonana no twaranagia thimũ-inĩ njigue ndacokia ngatho otherwise nĩ kuga nĩ ndĩ sawa ũtugo wa gwĩta ĩtagwo Chefman Isaac Njoroge MCA mũthure tondũ wa kura na mahoya ma andũ tũnaria kũrĩa Murang'a County Kĩgumo constituency Kahubu ward kũrĩa wĩrĩ ga 206 ndio kanio jamũrikia ngetha aite twethana nake okono ririkane
Tondu niguo ndagomete giti kia bunge 2006 2007 hindeo ritwa twagutaga Chefman ni ucoka weritwa riu Chefman ona nĩ ngũria ndenda nĩguo twĩre Chefman nĩ kuga atĩa ndenda anengerwo microphone ĩngĩ indo ici akĩtwo na moko ma andũ koguo o hanini nĩ roka gũthondekwo ijenga ndenda kũigua mũno ĩtagwo Chefman nĩkĩ kawaruga aku o hanini kĩo kĩa gũthondekera rĩrĩ kwarĩ na endagia njenga endagia mũtu orũria mũtu rĩ na hikabu oka akaiga gwakwa akoraga ya kambuni na nĩ ngaitĩka andũ mũrakarĩtie mũno rĩu ngĩona andũ nĩ marahota ngiuga ngĩhingũra ngari o mũndũ ndĩrona mwega ngane harĩa itoya harĩa ũrĩ rĩingĩ akũhete mbarathira ũkaringa mũndũ mbarathira ng'ima rĩu ona tũgĩcera kũrĩa matũũra-inĩ twekaine tũthiaga na mbĩthiguiti tũthiaga na mĩthiguiti tũgathiĩ tũkĩheaga ciana tũkahe arutani koguo tũkĩrutĩte wĩra mũnene mũno koguo agĩtagwo Chefman Njoroge ningĩ njĩgano tũragĩtanya biũ nĩ biũ nĩwe MCA wĩ haha nona gĩthogoro haha ngiri hau ũguo na runda hau ũguo ũcio nake na gũthiĩ ũguo nginya Karura ũcio nake nĩ mũthuri nake wĩtagwo biũ hii tũtanoka kũrĩ we Chefman ngwĩciria aririe agĩthondeka mĩtambo nĩ agwĩtwĩra mutaga maĩko kĩrĩa Kiambu Town maĩ maumako Kiambu Town kuma Kisti hũthagĩra maĩ ma Nairobi Nairobi water so the billing ĩkagwo mwena wa Nairobi kuma Kisti gũikũrũka kũingĩra Kiambu Town na macio makoragwo meanda Kiambu water koguo maĩ macio ma Kiambu water rĩ makorwo maumĩte ko maĩ maitũ maingĩ maumĩte tũheagwo maĩ kuma Ruiru Rujuasco maĩ maingĩ rĩu maitũ maumaga mwena ũcio na nĩgacigĩrĩra kanini mũno thaa ici nĩ hĩndĩ tũraheo kuma kũrĩa Makaremenu meanda piping in fact nĩ makinyĩte Kĩrigiti na maĩ macio tũratapĩrwo mũno mwena wakwa ngũtapĩrwo kuma harĩa rũgĩria bai mathiĩte kinya Kĩamũmbi koguo Kĩamũmbi in the shortest time possible gahinda gatarĩ kũraya mweri ũrĩa ũngĩ tũrakĩingĩra nĩ tũgũkorwo twambĩtie athwak ya gũtwara maĩ Kĩamũmbi nginya Kĩamũmbi gwĩ gwaku kinya Kĩamũmbi nĩ gwakwa kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Mbura yes kũu nĩguo kũrĩa kũraihu thiaga tũhakanĩte rĩu ningĩ mwena ũrĩa wa Kawa West Zimmerman 44 ngwĩciria hakanĩte na wondi 5 cia Nairobi tondũ ndatigĩrĩire Kĩamũmbi anga makinywa maĩ ma ndemu manyua maĩ na ndaigua tũrĩ na gathaka na nĩ wadi yakwa Kiambu maturĩte mahetwo maĩ nĩ Kiamũmbi water it's a private company ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmahe maĩ no nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkorwo twĩna bata mũno wa kũmahe maĩ ma thirikari maĩ ma thirikari ndĩkĩrutaga biacara na biacara ti kuonjorithiria andũ koguo nĩkĩo tũronire nĩ wega rita rĩrĩ nĩ hetwo na contractor nĩ mũhe mbeca already na tũkamũhe wĩra ũcio koguo nĩ akwambia gũtwara maĩ amakinyie kinya kũrĩa matangi-inĩ ma Kĩamũmbi kumania hau Ngai akĩndeithia njethe resources cia gwĩka networking ya baibũ Kĩamũmbi yothe sasa no tũgũthiĩ gĩkũragia tũmaũndũ tũnini twĩgiĩ Kĩamũmbi rĩu rĩ ũgũkiuga rĩu Chefman twagĩtigana ũkĩendia mũtu rĩtwa rĩrĩ wacoka wandĩkithia kĩbandĩ kĩbandĩ-inĩ rĩu Chefman tondũ rĩtwa rĩu Chefman rĩrĩa tũmenyaga gĩtĩ kĩa mbunge gĩa 27 tondũ andũ mathiaga ballot-inĩ gwetha rĩtwa Chefman makaga na kĩrĩa twacindanaga mauga atĩ ona ndarĩ thĩinĩ wa ballot box-inĩ tũmatiamenya Isaac Njoroge rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩoĩkaine thĩinĩ wa ground nginya ũmũthĩ nĩ Chefman rĩu ngĩona atĩrĩrĩ nĩ ndĩrate maũndũ maingĩ mũno so rĩu ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ ground ũrĩa Chefman rĩu no ũkorie niĩ no ũgĩthiĩ ũria Isaac Njoroge nĩ ũkwaga no ũgua Chefman no kũra Chefman Isaac Njoroge rĩu rĩ kũgwe mũthure Murang'a county yes na wewe mũthure Kiambu county ndũkĩona njenga ona hena mũthenya gwĩciria next week nĩ tũgwetha magavana maigana ũna nĩkĩ tũkorwo twĩna maseneta mũthenya wa ira rĩu njenga ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũreka atĩa gũkũ handũ ha mũthiĩ Homad kana MCA matiagĩrĩire gũkorwo nĩ kĩũria megũtũcokeria na tũkaririkania eroreri aitũ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kate Muthoni
kuria Homa Bay atwire uria kuhana muthenya umuthi niguo mutongoria wa bururi atanyitwo gukorwo agikinya kuo. In fact ona ndarigoka guthiaga na kitondu mahingite barabara ici muno mutongoria wa bururi President William Ruto ni atanyitwo gukorwo Homa Bay muthenya wa umuthi handu dronete akiruga thamaki ngwĩcia ndikani akinyite kuo ira ni ndonete akiruga thamaki handu muthenya wa rucio nake mutongoria wa mung'ethaniro tutiui kana thiko ici twagirwo ni kumwita mutongoria wa mung'ethaniro no umwe wa atongoria a broad based government no honorable Raila Odinga nake ni agakorwo kigomano-ini kiu muthenya wa rucio. Kigomano kiu gikahingwo muthenya wa Friday na igakorwo gikihingwo ni mundu gwitwo Deputy President His Excellency Professor Kithure Kindiki. Koguo uguo niguo mutaratara ohana. Kate Muthoni ni gukorwo agitwerethera muthenya umuthi ni gutanyitwo gukorwo kuhana atia na ni makoretwo makinyete ni tukwaraniria nake kaida gatari kunene tukorwo tukiurania kamutariku na devolution ni kaya account legio bona deri tuna jega niguwa tukiuma ile turathi ginya Homa Bay yo tukitigana tondu ira nigo turambire kuhinga bunge recess ndu wa function yo especially idu andu amuranga ile twari na motion ya quad John bunge nigo tuthikuria tuna ciuria twenda guthikuria na no ko ciuria imwe nego gutariria hai muira tukwariria tondu ndaigua ira niraigua maseneta makiaria maundu maingi makonia ro account na mathina matu na mudaike no niko bakuyuria tho ya devolve function yao tondu tugia kumenya tho ya devolution no tondu aikone seneta ni magiro koma meka kirita guo kurora county kana ya uthera becho ya kwagirire no wakone makona interest muno na maundu magi icio ni guthina wa mbere wa keri tho ya keri no tho ya county government ya bunge abunge ni matho cia county government tondu ungirora for example go ahead good example Tafara 2015 jaji Dungu ore Mobi tukia kiuga fara icokio thini wa devolve function county ni na abunge makega na ndu wahitukio in high court twali wa 2015 wakora MCA kana governor magukira kiroko na thina mamba ko namo ni mehagu guo thini ucio na abunge no marega nacio ndu ya gatatu no ni magavana aria matenda gukoma kinyitania na muikari kana ma MCA kana uthikiria ground uria wera marenda kuruta na wa mwisho no MCA na kona thina undu wa mbere kora tu MCA no etho ya mbere ndigo nda ukwira kindu kia mbere ketwari ema tondu kurerikana atiriri ati inywe mungiro makedi mwere mwere governor na into kuingata aigwe tufununu ucio kindu kia mbere kiria mureka ni gwikirwo ndege mwatwarwo Dubai muthie mukahorerio jega ke gutaririo undu mwe wa mbere ungirora governors aria mainoketio mucie so far matinoketio ni senate mainoketio ni MCAs thini wa county icio ndenda ujire kana utwirie senators ni senator ariko mari ma sensa governor wothe ndu wa uthuri wa mbeca njuru kuringana uria auditor general auga governor mainoketio ni MCAs na niwe gamu twako tukiaria kihoza kwagirire no governors aigi matienda horo wa MCA na MP ona mara hire thina umuthi ndaike no nyona ndi MCA ngukira kiroko ngoraga andu gwako mucie ngukira kiroko ngoraga bara ni rendeka na wenjo ngukira kiroko mathina mothe ma wodi makoraga MC kama mbere kwe mubunge kama makinyire governor kama makinyire ginya shipo ona kama makinyire ginya senator ona kama makinyire president MC no kona thina ona yejega no ikwanyu kindu kia mbere kwagia thina waba kuhurira u waba kuhurira MCA wakul unaigwa ginya mubunge wako ngende ramona ona itha kindu na mubunge wako ndira kumona so keke hone atiriri tho ya devolution no tho ya devolution ni ya bunge ni kiria ni thirikari ya national na some of the senators all the national mari hagira thina wa devolution to ndaike no ningi ukira kiroko twarima we have the functions ya devolution era riki ni githomo ni ECD na polytechnic for example wakahoro wa mai tugire ko tukena mai no tho ya andu aya othe kia matuthukiirie thini wa thirikari ni citu MC tukorera twithu maika tuhairwo devolution functions tukia kuheo mbeca kugurerwo wikire andu mai ni tata MCA di na ward kiti no jarie na governor wega ndakorina governor wega muno twakuruthania nake okorwo ndiramuhura ni gwa gutie ko project yo nemwe
no mũbunge ũrĩa ena CDF ona magĩhĩtania na national thirikari ya national ena kiti ya CDF harĩ ũguo kũrĩa kwata gwĩka maũndũ make harĩa kahora kugwe ndũrona ona atĩa thĩna wa devolution AMC devolution thĩna ti MC devolution thĩna ti governor devolution thĩna na matũma ya kũnyitĩka kana gwĩka ũrĩa yagĩrĩire nyarĩ ũcio ndagũtarĩria senators ndakũria ũria arĩa othe mairũkĩtio nginya governor ũrĩa wa Isiolo airũkio no MCS ona wakwanyu wa iria na inũkĩtio airũkio no MCS no mekaga atĩa ona ũkĩambu no MCS mekaga atĩa kiuria ya kũrete rĩrĩ senators after the audit report ile koto igĩkũmĩta mũingĩ ũcio mbeca ragwe ciũrĩte ni senator komendete makagwatĩrĩ nĩ twachunguza tonio magire kawĩra senator karĩko nĩ gũthi kũrora mbeca icio ũthĩkĩte ũru okay magĩte gũkanĩki ona arĩ mũthenya ũmwe matware gavana ũmwe harĩa na metagwo akĩria Nairobi Michael scrutiny marĩ mabuatĩrĩ ũgavana nĩ arĩte mbeca no ndaika mũico tũragwo ithuĩ twakuithio ira mũritũ mũno ũrakuithia MC ũrĩa mũritũ ũrĩa arahũrwo bara cia bara cia maĩ cia thitima ndaina ward fund ndaina gĩtĩ wali goko mwayuthania na gavana ũcio ũgĩgĩta rĩu gwitũ rĩngĩ na mwana gavana gitũ irũgwa ngata tũrĩa tũikarĩte thĩ nĩ tũiguanĩrie ũrĩa tũngĩhota kũrutĩra ũhajiko witũ wĩra and that's why you see ona mũranga sawa na kĩora nginya haha ũguo kĩrĩa thĩinĩ wa andũ arĩa mahũthĩte mbeca ũru mũranga tũtongoretie maũndũ mangĩ maingĩ mũno no corruption no tũtiratongoria irakwĩra atĩa mbeca citũ tũrahũthĩra kwagĩrĩire okay no atĩrĩrĩ no kĩrĩa ningĩ ndandĩri tũtunyitane hau tũkwendaga rĩrĩ na ndiũ kana ona komu tondũ kwanywe wa iria nĩ ingatĩtwo yes na kwanywe na kabogo nĩ ingatĩtwo yes na ona itũtũ ndugu waitĩtwo nĩ kũinũkio akĩinũkio no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ona tondũ chef arageria kwarĩrĩria oversight atĩ mbeca ta icio tũragweta rĩ wĩra wa MCA ti kũ oversight governor etiguo no gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Njenga county iria ũiguaga ciĩna thayũ toguo chef agweta rĩ nĩ kũrĩa ũkoragwo kwĩna ngayano njĩra atĩ nĩ kĩigĩrwo metha igũrũ tũkĩona harĩ gavana iteu itangĩgweta atĩ ekaga ũguo augaga tokai ĩno keki ĩno ngano njĩthĩ ici nĩcio ciakwa na ici nĩcio cianyu we chef thioe cici ũcio wa ndikano nĩ kũrĩ cici ya bara kwanyu kaunti na contractor mũiguithani atĩ kũrĩa gũtarĩ inegene kũrĩa Kiambu kana kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩa mũkoragwo mũkĩrĩa hamwe kũrĩa hamwe na kũrĩa iguaga kwĩna inegene nĩ kũrĩa nake gavana aranga ningĩ mwanegena Njenga nĩ watwĩra kaira ũkorio chef wĩkũ ndĩ Dubai ũkerwo thikĩrĩria rĩu ya New York ona ũgakora nginya speaker harĩ ũmwe itegũtithangĩ kweta ndeheagwo ũhoro wake na gũkũ Northern Kenya atĩ gavana angĩondire kwenda Kisungumkuti Kisungumkuti abũragia nĩkĩ mũndũ ũtakĩrĩgĩte gũthiĩ Russia ihũria thabarĩ thathiĩ Russia nĩ wega Mike na ndĩtwo nĩ wega rĩmwe tũkakiuga ũrĩa tũkĩrĩ na nĩ wega bigambia njuge ũmũthĩ nĩguo tũrahingũra devolution tũkire gũkũ tondũ hwaĩ nĩguo mwagĩtwĩta nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu maũndũ marĩa mamwe tũgũkorwo tũkĩmona kũrĩa devolution nĩ marĩa mamwe tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ mawega na maũru megiĩ devolution koguo na tũrĩ haha tũrĩ still in the right channel tondu tũkorwo tũkĩra mũingĩ wa Kenyans arĩa matangĩkorwo meho mabinda gĩkeno na makwambia kũmenya nĩkĩ gĩkĩ twĩkaga thĩinĩ wa kaunti 77 koguo ndo kanya tũronire nĩ kega twambie tũke twĩre Wanjikũ witũ na Kenyans kũndũ kwarũma mathikagĩrĩria ceceni ĩno atĩ kwĩna wega na kwĩna maũru marĩa rĩngĩ tũkenete devolution nĩ makinya marĩkũ tũngĩenda gũgĩkinya nĩguo tũgacĩrithie ũhoro wĩgiĩ oversight ũcio nĩguo wĩra witũ thĩinĩ wa constitution itũ oversight representation nĩ kũrũgamĩrĩra andũ aku na kũmethera na kũmamathĩra indo thĩinĩ wa kaunti na gũthondeka mawatho na policies njega cigũtũma rĩngĩ andũ mahote kuonjorithia thĩinĩ wa ward citũ oversight nĩ tũkĩrutaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa executive yagĩthondeka budget matũrehagĩra budget iyo tukambia tukarora budget iyo tukona mbeca iria turaheo ni thirikari nene cigana ũũ na mbeca iria rĩngĩ tũngĩkĩrogata mumenye kaunti itirogotaga mbeca ciganaine tucokerie Ngai ngatho tondũ Kiambu kaunti thĩinĩ wa kaunti ici citũ cia Mount Kenya gwĩciria nĩ ithuĩ turarogotire mbeca nyingĩ kĩmera gĩa thira
5.4 billion kuma na magoti maitu ma kawaida. Tucoke tweterere kigina kiria tuheagwo ni thirikari kiria gituhinyagiriria muno reke inde mwire. Ungirora function 14 iria ciatuikire devolved, norore function iria ciagitigirwo muno thiini wa national government, mbeca iria turaheagwo ni thirikari nene ni 15% ya mbeca citu ya revenue yothe iria ikuma na thirikari nene kana central government. Ici 15 nicio tuganaga county 77 ugacoka ukarora mwina department cigana cirenda kugairwo mbeca ici. Warora mbeca ici ukona ni maundu maigana matigirwo county ni maria maingi, tondu hindi ya thirikari nene yatigwo 95% ya mbeca icio. No wiyurie ni atia mekaga. Ungetera kwa muhano tuhoe thibitari citu kuma level 5 ciothe guikuruka kinya dispensary haria thi ciothe ciatigirwo counties. Thirikari nene ikoragwo tuna referrals peke yake, thibitari iria imanagagwo. Ungiuria nte twina referrals cigana bururi uyu witu, ringi ono ikorwo county na referral nyingi, ringi ni mwe. Koguo na tungikorwo twina nyingi tuge ni 47, na nio matigwo 95% ya mbeca ici nyingi. Ugakora mathina maria turaria riu ndagika eno, ona toguo ni twarehire nyamu ino itagwo SHA, na he handu turagikirwo kuma level 4 ite uko ikiricio. Iyo niyo policy area ikoragwo iho. No wikoria turi ni andu igana metekire bado kwambia kuregister na SHA ni ri mathina mayo twarie uma. Ungiuria SHA mundu kondu ngota kumirihira mwaka nie nawe ringi ukorwo tukiri na payslip tutinaguyo o mweri, na ungikorwo mbeca ciaku mukwandiki ndanatuma mbeca ciaku kuma mweri mwe kinyanga mweri kenda niyo ikoragwo i deadline. Kaundu karia kangikuandikira hau gatagati-ini we kana urutite miaka 10 na guku thutha nyamu yo ndiguteithagia. Koguo no nginya mbeca ciaku before deadline ira maugire no nginya mbeca ikorwo cikiritwo niguo we utuike wa guteithika. Tukonaga ithui no ringi no tuhinyiririke, na nikionaga ringi counties kwa muhano mbeca ciuma national government nyingi ciukaga ni wage bill, ciukaga ikaga services iria tugukiheana, mbeca icio nyingi ciumaga thirikari nene. Ugakora mieri iri 3 thirikari nene ndiri ya mutumira mbeca, no murutu wa wira ni arokaga o mweri. County kuruta ku mbeca cia kwambia kuriha SHA yaku, kuriha NSSF yaku, kuriha kinya mushara, na mieri 3 thirikari nene iturite kometie mbeca cianyu ndiri ya murehera. Na kiu nikio githina kiri juga kinene muno thiini wa devolution, na nikio githina kiria gitumaga ringi county nyingi gakorwo ina thina wa kuhota kuheana services na njira iria yagiriire. Koguo ni tuhoyaga tondu hari gitumi gia ukana devolution yokaga ni undu wa king niguo hote kwambia gukinyira Wanjiku 1-on-1. We ni kuhota kuheania mandikithi maku direct guku riu level eno igukorwo levels. We ni kuhota ringi gukorwo ringi andu ramonaga ni marginalized, ni makuhota gukorwo ringi ni mekirwo thirikari iyo nene, thirikari-ini iyo, na makona kwina andu maramatetera na njira imwe kana iri ingi. In terms of mawira bado ni yokaga at least andu makona ringi county government ni kuhota ringi kwetha andu magihota gukorwo ringi ni makuruta wira within county niguo maheane services iria ciagiriire. Na nikio onaga for instance thaisi twina migomo ya madagitari, ungiuria ringi twatumirwo mbeca citu cia mwisho ni thirikari nene, andu ana marenda gukirihwo, ni marenda gukiongererwo mishara, ni marenda gukiongererwo ngathi, icio cikoragwo CMO iria andu makorwo ringi makiandikanira na counties. Kwi mundu turite level imwe ino matiago promotion, mathina magithemba ta kiu. Nikio tukuaga roigua tukuwa na chef county government no cirute wira angikorwo resources ni tuheagwo resources njiganu. Kwa muhano hetwo 1.5 billion cia barabara budget-ini itu yothe ya Kiambu County ndina wadi 60. Ungigania 1.5 billion he wadi 60 ujurie niki ngika nacio, na ni mwaka mugimo from June to June kiria ngugairwo nikio nguthakana kwa mwaka ucio wothe tondu gutire kundu kungijatirire mbeca ingi tigo icio nda budgeteire. Ugakiona icio nicio challenges aire tukoragwo nacio. No ringi Wanjiku no igure ringi ni mwaheo Kiambu County ni hayo bilioni 12 mukoria bilioni 12 mwatwarako. No wase divide to kwa mwana ndina department 10 thiini wa Kiambu County. Department ici igairwo ire yago mbeca nyingi ni ugima wa mwiri. Ni wega giro kigena kiria kinene muno hindi ciothe. Koguo wona warora ura tugayaga mbeca ici na mbeca iria ciatigwo thirikari nene tukona tungihota kuongererwo mbeca ciongererwo kiwango kinene tukota ukinyiria services citu kuri andu gwiciria county government kwa ndagika eno. But I can say for now I have seen the fruit of devolution. Ninyonete matunda mega ma devolution
kiria twagirirwo ni tumarima tu twiri tutatu twiho twiuria tungihota kumathinga na twina tumaundu kumwerethera nyonete from both government tondu thirikari cieri njugaga ni thirikari imwe hinde turaruta wira tondu niwe guoko gwakwa no niwe guoko gwakwa koguo no nginya ithuĩ turute wira niguo tuhote gukinyiria wanjiku witu services iria ciagirire so far Kiambu County compared maybe to other counties I can say Kiambu County ngwiciria rire progressite wega muno thiini wa kuria wa matura maitu wa matangi na moratako wa hakuhi muno ririkana di deputy majority leader being the deputy majority leader nini to hedio kijirega no wajirire nderaria tari ni spokesperson wa thirikari icio nicio cigoire wahuthirire ndeteke tuma ora gutithia tondiriri ndaigua waiga tariu rira oiga wi murata weri na by the way ni muthuri murata witu twenda nje ko ona na atohira mai magatondu wota koguo ni tucoke gitumi kira ni murata mwega rira okuwa ni murata mwega ri ukumuvasaiti ate wabi kitu kia mbere na ni wega twarie ma ndungiruta wira na tho yaku umuthi we gukura Royal Media chairman witu Macharia niwe chairman guku yetuguo ndungijira ni tho yaku tha ici niguo twike murata waku no nginya ngimuonia wewe murata wake na nirahota kugacirithia umemerekia wake na njirira ngi na andu magakwenda nikio muthi we arathaithie muno maguthikagiriria no ngirugamia hari andu umerekiugo na magufuate gitumi kiria gugutumania fuate governor niki na ndimurumirire chairman yugire tutikoragwo na kigina ta CDF kana gafu kana oversight isesetago senators oversight tutire ni ndire kinyaga tururu kamwe kare ngihota kuruta wira direct ririkana kinya mushara witu jenga na ndiritu mushara wakwa wambagi ukaingira account cia county agacoka agaciruta agaikiria kraki witu wa bunge niguo kinya nani ndiho mushara wakwa koguo ni kugania atia ungirega mundu governor ngituika tho yaku niki kindu kia mbere no gukorwo we nake ni murarumana ni muraganira itio ukono twikire too personal no oversight ndio ukorwo too personal hindi ureka oversight yaku tari gwitu ni tuthiaga na tukamurugamia na tukamuhanda wega muno kinya nani ndirio thirikari ni yake irezo komenye hindi wana heo gitiki ndio tetagira thirikari ni ukinyaga handu kamwira governor na tutana kinya uyu kaundu gakurenda kurehe bunge ni twambie tuikare thi at that level governor ni akwiraga niki murenda twike gatana ingira bunge to tutikwenda kaingire bunge gatuike kironda kuri andu aringi me bunge area keri ugithi kuhoya maundu mamwe kana meri he governor ni aguthikagiriria kiu nigio kindu kia mbere guko kiyuria ni arahota guthikiriria despite ukorwo ndina responsibility ngithini wa thirikari iyo ni arahota gukorwo ni aranginyirithia maundu meri matatu mari umuthi gukwira umuthi umake maria tuonete thini wa thirikari no nginya uige ndugu na governor inonginya uige ndugu na governor no kuiga ndugu ndinauga ati ndukage kuruta wira uria wandikitwo gatiba-ini waku wa oversight guthuthuria thirikari ciothe uria cira no gutokoragwo na committees by the way taru nie tha ici ngoragwo ndi committee ya health na ndirari committee ni twikaga DPP ni kidogo ndirari mbere youth ndiracokio ndari oku health bado racokio health na ndi committee ya trade horo wigi mathoko maitu maria ngukwerethera makinya maria tukinyite sofa macio ni moto hau ni committee ni cio extension on CC ya bunge nene tondu ni nyumurutaga wira department ni mugathuthuriria andu othe twi andu 86 andu 86 matingiingira committee ya health matingiingira ya trade kana kuria kungi koguo nyume na responsibility ya kuhea angi matari committee ni no maundu maria marakinyio mbere kana mundu angirehe kaundu arenda kuririo kiuria thini wa department iyo akamurehera mukamuthuthuria ucio niguo wira uria tota kuruta niguo tuhote gukinyirithia kana kuhota gukinya makinya maria magirire mbere tutagiri na committees tutuke ni ithuothe tuingiraga tugeta department ngima hau na gwitu ni kwega bwana Ndiritu and tukoragwo na session ya guikaria macisi mothe at least once or twice in a session ira tukoragwo nayo makamwira magathikiriria andu othe makurio ciuria ni andu othe 66 mari mo gucokia tukamakarangira hau na ni tukarangite omwe ni tumuhete sensor na riu ni arere ungire CC turahete CC wa farafara sensor mena chief officer wake ni gukorwo mathe handu mataratu twaraga wega uhoro wigie mafarafara asante ni ndenda tu okurikania murori witu ati kaida gatari kunene tuko tugithie Homa Bay tuonene ati akurathie na mbere mwandikitwo wa mohoro mundu gwitwo Kate Muthoni kou ni agutwira ni ati akuhana muthenya umuthi niguo mutongoria wa bururi aukorwo akihingura giikaro kiu koguo Kate nderwo
mahana kuria njuki muhungairwa magituhungira mohoro nitukwarandiria nake kaida atari kunene chef Mando na watheka riria waigua ati Kiambu niwe tongoretie Kiambu no itongorie horo wa kungania mbeca no gwakinya horo wa development ngwiciona no yonagira ati Murang'a niwe iratongoria no thini wa development nyingi na he andu nderitu wa gweta horo wa ukote ukowe na ndugu na governor ndungikakirwitagwo oversight yaku no gwire muingi no uwe uguo no kihoto no umane ati to nginya urwe na mundu niguo andu mamenye ni muraruire niguo nundu akindu fulani ithuĩ toba gwikara thĩ na governor twi committee department ciothe governor itu turi gwikara nake hena thina tukamwira na tukamutariria na tukarekebisha na kurekebisha ni kuga atia one ni uko tuli ati nitwambite kuhitukia policy na manifesto ĩrĩa yagĩrĩire ndikana governor wothe ni akoragwo na kindu gitagwo flagship project ciake we MCA haria tino ngunda munyite thina ukono ni ati ni ndita MCA gitia gite ni he uria ndereire andu no jae kuhingia maundu mandereire andu nie tondu itire entrenched thini wa mutaratara-ini oko governor mubango wake uria abangite na nikio igwa twagua hari uguo no nginya kungihoteka katiba ward fund iko hari uguo niguo aikondeire andu nikamakira gabarakare ndigatire guthi guturia hari ukuragia andu kana guthi kwaria na governor wega so what we had to do kana twikite ta Murang'a ikata MC othe tweta governor tukari na kega na governor yituririkana ari MCA governor itu na tuka senator ari MC kana kajura no MCA to magwita kajura ginya ukoja chef man hedakemo to betu thikuria tondero Kate etayani gatho nyingi muno Kate rucini rwega ni ndamenya rucini ruru maundu ni maingi kuria Homa Bay twire ni gwiciria ni wakinyirio gatene o Sunday kuhana atia maundu maikarite atia na muthenya umuthi ni maundu mari kumetereirwo gukorwo makihanika muno cio wa Homa Bay County. Thank you muno Mike Jenga otogwa ikoro kiuga ndira kunyita imwe kwa imwe kuma county ya Homa Bay no ni county number 43 kana 43 na ni kuria kigomano gia kenda kia thirikari cia Matũũra gigutafanirio na muthenya wa umuthe niguo muthenya uria ukoretwo geterero na njira nene muno tondu umuthe niguo President William Ruto atanyetwo gukorwo agikinya niguo kuhingura kigomano giki na oho niho President aukorwo akirekereria ndumiriri yake ndumiriri iria aukorwo akirekereria maundu matiganite maria arerera thirikari cia county na oho maundu maria kuringana nake akoretwo akirora kana akiona makihanika thirikari-ini cia county na oho atongoria matiganite kuma atongoria a thirikari cia county atongoria a thirikari nene o hamwe na anyiti itemi sector-ini itiganite o hamwe na ajumbe makiria magiri 10 nio matanyetwo gukorwo magikinya guku muthenya wa umuthe na toria rakiona haha mihango no irathie na mbere nurona ihinda-ini riri niguo andu maraingira haha ni haria kihingo kiria kinene niho andu maraingirira na toria rakiona namba ya andu ni nyingi na andu manjiriirie kuingira kuma o kiroko mathaini mathemwe niguo andu manjiriirie gwikinya guku na mihango ya guthurimana ni iratafanio na njira igwete na njira ya iguru kuria ugakora ati haria gate-ini ni hari na machine cia kiriu machine irateithiriria hari kumurika kiria mundu ukuwite muhuko-ini wake koguo waingira uraiga bag yaku kana kiria giothe ukuwite machine-ini iyo igagikorwo ikirora kiria kirathie na mbere muhuko-ini ucio waku na oho andu ni marathurimwo na kurorwo niki makuwite na tondu ni gukiri na kandi iraheanagwo niguo gwitikiria andu makigire guku oho andu ni mararorwo kandi ciao niguo gutigirira ati gutigukorwo na andu magukorwo makiingiria matari na rutha rwa guka guku na ni undu urakinyanirio niguo gutigirira ati ugiteri ni wagacirithio na njira igwete na makiria ni kuona ati ni kuri na atongoria matiganite a thirikari aria matanyitwo gukorwo magikinya oho ndoto to a thirikari ya Kenya oho ni tonete ajumbe kuma mabururi mangi magikinya guku na togora kiona haha uguo mundu wona aingira kwitukira machine ici ni urakiheo kiheo kia sufa na ni sufa yandikitwo maundu matiganite megie devolution waheo sufa eo ukaingira thini niguo ukaheo mai tondu kigomano giki gitanyitwo guthie na mbere muthenya mugima kwanjiriria thaici nginya hwaini koguo andu maheo to sufa toto ni maragihuthira guthie gwikira mai na
kinyiria ihinda-inĩ rĩrĩ president arakinya haha no nĩ atanyĩtwo ihinda-inĩ o rĩothe akorwo agĩkinyia nĩguo kwanjĩrĩria kĩgomano gĩkĩ tondũ niwe mũgeni wa gĩtĩo na niwe ũranjĩrĩria no na gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere hema-inĩ itiganĩte iria ikĩrĩ gũkũ na nĩ kũndũ kwĩna hema itiganĩte kwĩna hema ĩmwe nene ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũikarwo nĩ andũ makĩria ma 3,000 na oho nĩ kũrĩ na hema ingĩ makĩria ma 100 iria imwe nĩ cia thirikari cia kaunti na cio ingĩ nĩ cia anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia thirikari na matanyĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president agũkorwo akĩrekereria gũkũ nĩ gũkorwo ĩkĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria wathani wa thirikari cia matũũra na oho ngũririkania atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ gĩtabanirio kaunti-inĩ ya Homa Bay koguo andũ nĩ makenereire na njĩra nene mũno aikari a gũkũ nĩ ũndũ wa kũheo mweke ta ũyũ no ĩndĩ kĩgomano gĩkĩ gĩanatabanio rĩngĩ kaunti-inĩ ya Kisumu koguo nĩ kuga gĩcigo gĩkĩ kĩa Lakeside kana kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie Lake Victoria kĩgomano ta gĩkĩ kĩanarehwo rĩngĩ na nĩ kĩgomano aikari makenereire tondũ waki wa barabara nĩ ũkinyanĩirio na njĩra nene gũkũ taũni-inĩ ya Homa Bay o hamwe na mĩtaro ya magĩko ĩgathondekwo na ona matawa ma barabara-inĩ nĩ mekĩrĩtwo koguo nĩ kĩgomano kĩrehete ũguni na gĩtanyĩtwo atĩ gĩkĩrĩkĩrĩra nĩ gũkorwo na ũguni makĩria harĩ kũgacĩrithia wathani wa thirikari cia matũũra. Mike ũtangĩkorwo na kĩũria mwaro nĩ gwaku. O kĩũria tu o kĩmwe mũkĩaria na andũ na mũno makĩria andũ aikari a Homa Bay maramwĩra kũringana nao maraigua atĩa thirikari yao ya matũũra maraigua thirikari cia matũũra ikĩmarutĩra wĩra atĩa twaranĩirie nao aikari a gũkũ Homa Bay na ageni arĩa magĩcerete tondũ nĩ kĩgomano kĩgucĩrĩirie ona andũ kuma kaunti ingĩ nĩ ta mũthenya wa ira nĩ tũraranĩirie na andũ kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri kaunti ya Embu andũ aingĩ nĩ marakĩo gwĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atĩ nĩ thirikari cia kaunti nĩ iteithĩrĩirie na njĩra nene na makĩria harĩ kwandandũra na kũhingũra matũũra ta gũkinyanĩria gwa tabarĩra itiganĩte ta waki wa barabara ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na gũtigĩrĩra thukuru cia natharĩ nĩcio ciĩtagwo ECD nĩ irakwo na njĩra ĩgwete nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩrakinyĩra arutwo nĩ ũraigua andũ makiuga hau nĩ thirikari nĩ ireka wega no guoka nĩ maũndũ mangĩ nĩ ũkũigua aikari amwe makiuga atĩ o kwao makĩria gũkũ mwena ũyũ wa Homa Bay nĩ makoretwo matigĩtwo na thutha kwa ihinda iraya na makĩria guoka nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria tabarĩra cia waki wa barabara ta tũgĩũka ũtaguo ndakwĩra taũni ĩno nĩyo taũni ĩrĩa nene gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Homa Bay taũni ya Homa Bay no ĩndĩ tũgĩũka mũthenya wa Sunday gũkũ nĩguo twakorire gũgĩkĩrwo matawa ma barabara o hamwe na mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko ĩkĩgathĩkwo na kwenjwo na koguo nĩ kuonania atĩ kwa ihinda rĩa na ĩrĩ ya thirikari cia matũũra ikoretwo kuo aikari ĩno matirakinyĩirwo nĩ ũtambia ũcio wa ta gũtambĩrio thitima o hamwe na barabara gwakwo na koguo nĩ kuga atĩ ona gũkũ taũni wakora atĩ barabara nyingĩ nĩ njerũ koguo nĩ kuga atĩ kũrĩa icagi-inĩ tũbarabara twa mĩbitĩti tũbarabara twa kũingĩra tũingĩ tũtithondeketwo koguo aikari makoretwo makiuga mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩgomano gĩkĩ tondũ nĩ gĩkĩrehetwo gũkũ nĩ atĩ kũthiĩ rũciũ rwao gũkũ nĩ rũkorwo rwagĩrithĩtio na rũthondeketwo nĩguo onao makinyĩrwo nĩ motungata ta ũrĩa monaga kaunti iria ingĩ na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi koguo mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ harĩa gatigio karĩa gatigĩtio nĩ atĩ nĩ gagũkinyanĩra na makĩria kuona atĩ president nĩ aroka gũkũ mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩ akũmerĩra maũndũ marĩa agũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thirikari cia matũũra na oho thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩgwetwo na njĩra nene andũ makiuga atĩ thirikari nene yacerithĩria kĩgĩna hau nĩho thĩna wa ũkinyanĩria wa motungata matũũra-inĩ ũkoretwo ũkiumĩra koguo mwĩhoko nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ kĩarekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na oho kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo nginyagia kuma 394 nginyagia bilioni 415. Mike, ndiyo kana wĩna kĩũria kĩngĩ? Sanie rĩu no ndĩgĩkwĩrire erokamano Nyar Kate nĩ tũgũcemania
na uikare ugituikagiria maitho kou ni tugukorwo tugicoka kuri we kahinda gatari kunene nyingi ona riria president egukorwo agicokereria ni nyarari egwitwo Kate mundo ni ahota gucoka guku agitagwo Kate Omondi Nyar Kisumu kira batari wira ri magicera cerange idigo tari delegate kitu girithatu ni delegates girithatu na again ni ginya international andu ni donate na US makiuga ni matumanite geikaro-ini kiu andu makoma kiona uria kurathi na mbere pole sana tukurengetio hanini tukamenya matũũra uria mahana tuigue matũũra uria so gwenda kuregana uria ndiritu ekugite harĩa gabere tukwaritie ati ungiona kuria county cikirite kunu maraikara na governor makaria icio ni mwari muritu muno no ndimwire ugutuo kuri rimwe ona bara ni rwagwo ya heho na gwakirwo na gwathondekwo kwagirire na ndamwira ithuĩ tucokagira ngai ngatho nĩ ũndũ wa governor witũ Irũngũ wa Kang'ata nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere anatuĩka mũtongoria kuma harĩa thĩ kuma kansura au MP senator akabata governor ona githia na gũkũ agũgĩthiĩ igũrũ na mũndũ ũcio nĩ ahota kũmenya mathĩna marĩa mekũrĩa thĩ na ithuĩ ta MCs othe a Mũrang'a na ngamacokeria ngatho tũrĩa twagĩa na issue tuikara ithuothe thĩ na tũgeta arĩa makonĩ mathĩna mau mothe na tũikaria budget itũ tukamĩthondeka na tukamake sure nĩ twagĩa na kaũndũ getagwo community projects per ward per policy ũrĩa ahĩtũkio kũrĩa bunge no ũtekũriganĩrwo flagship cia governor cihana atia tau no kore nĩ kwenda gwakwo thibitarĩ na kũringana policy itũra rĩu yakwanyu tingĩakĩka ũkagora hwena gathĩna kamwe kanene mũno koguo ihoya ũrĩa tũkorwo tũgĩka ithuĩ ta county government nĩtũgũthikagĩrĩria na rĩrĩa twagĩa na icio nĩtũgĩtaga governor ithuĩ tũtithiaga Mombatha kana tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ cira itũ ciragĩra kũrĩa ũguo o Mũrang'a na nĩkĩo iguaga gwitũ kũhoreirio o ũguo na kĩrĩa gatũma ngũrehere issue yaku atĩ na mũndũ wakwa nĩ ũkĩmenya ũrĩa kũthiana na mbere ithuĩ ta ma MCAs tukona thĩna ũmwe angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ kũruta wĩra ũcio ucoke ningĩ ũtiganĩrio nĩ MP itũra rĩrĩa yakwanyu ũkorwo ndakũhingia akorwo nĩ orire toguo akorwo nĩ orire ndio ena thĩna mũno tondũ ithuĩ ta MCA nĩ ithuĩ gũtũ gwa thirikari cierĩ thirikari ya county na thirikari ya national koguo we nĩ haga gatagatĩ nĩ niĩ link haha ũguo koguo nĩ niĩ ndĩ na mathĩna mau mothe ma county okorwo nĩ kũndũ kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkĩrwo thitima ti wĩra wa county government no wa national government koguo nĩ nguoya malalamiko mau nyandĩke marũa njike ofici-inĩ ya mũmbunge no nĩ ndakinyiria Wanjikũ riboti ĩrĩkũ tondũ ũririkane wĩra wa kũrĩa mũnene mũno niĩ na mũmbunge tũkorwo twĩhĩtĩte maũndũ matatũ representation oversight na registration na nĩ hĩrĩa Wanjikũ oka ofici-inĩ yakwa ndingĩmwĩra atĩ ũcio ti wĩra wakwa njagĩrĩirwo thikĩrĩrie ũndũ ũcio njoke thiĩ ngaringaringi mĩrango ĩrĩa ĩngĩ ndĩmũtware kũrĩa ũguo no thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa wawa maũndũ mau watwarĩra mũmbunge akorwo tarĩ kũmũhũra ũramũhũra ground akariganĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe ũthikagĩrĩria na we nĩwe gũtũgwa thirikari cierĩ cia county na cia national na nĩguo gũkũraga haha ũguo kwĩra ithuĩ ta MCAs twĩna wĩra mũritũ mũno na ona arĩa makorwo makĩrũa ti kũrũa atĩ tondũ menda tenda kana maũndũ mangĩ mothe aca rĩmwe nĩ ũkora nĩ mũhatĩrĩirio mũno mũkenda mũndũ akorwo nĩ aratũma maendeleo matigoke kũrĩa ground-inĩ mũgecira mũmweherie nja na kũrobecere kwa irorera na ĩyo nĩguo wĩra mũnene witũ twĩnaguo na kaũndũ ngwenda kwĩra mũndũ mũgĩtwo ta ndĩitũ haha ũguo tondũ nĩ aingĩrĩra kaũndũ kau ũguo ũngĩrora Mũrang'a nĩ hĩndĩ tũranja gũigua ũhoro wa ũhoro wa devolution thĩinĩ wa Mũrang'a county to mĩaka ya mbere Ikũmi administration ĩrĩa ya Mwangi wa Iria twena thibitarĩ ya Lekene Matimba harĩa twarĩhaga o mweri 1.4 mũgũnda ũrĩa twaheirwo Del Monte tũrũ tũtirĩhaga 1.4 ĩrĩa nĩ gwaka tũraka harĩa ũguo nĩ ũrĩa nĩ wa county thirikari cia county itirĩ na ndawa kana thibitarĩ itirĩ na ndawa gĩtũmi nĩkĩ tũraheirwo devolution tũraheirwo devolve function ya thibitarĩ nĩcio tũraka macini ciragũrwo nĩ thirikari ya national wakinya horo wa ndawa tũtiraheo mbeca nyingĩ cia kũgũra ndawa icio tũragĩrwo tũhũthĩre resources citũ mbeca iria tũrongania na gĩcokeria Mũrang'a county andũ gwitũ Mũrang'a county tũ nĩ merutĩire tũikaingĩ ithuĩ bunge kana tũigĩra county government tũgũragia mirioni 500 currently tũgĩte 1.3 billion no nĩ wao kũngĩa kũ facilitate maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa magĩrĩire kũrĩ kũ nĩ nguga atĩ tũkĩambĩrĩria it is nĩ wega mũno thirikari ya national ya tũhe devolve functions nĩ tũhe nginya mbeca devolve function na nguoya good example ta education ũiguaga ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrũa mĩhoro wa ECD na horo wa polytechnic wara village polytechnic cia kũrĩa gwitũ nĩ njũru piũ wara ECD nĩ njũru na mũthingi wa ciana nginya ũtuĩke ndagĩtarĩ na ũkinyĩte hau wambire gũthomera natharĩ mwarimũ ũrĩa arĩho mbeca cigana na education nĩ devolve function gũtirĩ mbeca gũthomithia mwarimũ ũrĩa mwana ũrĩa arimũ aya magĩrĩirwo kwandĩkwo nĩ county government ĩtarĩ na mbeca
national government yagirwo ko igicirio arimu wa makwandiko na TSS number niguo makona group job yagerie ukora aciari nio marangangana kurihira mwarimu kwakanga account ni irangangana kumandikana contract wako ni mano ukora kebu ni maandikana muranga matinota kwandikana tondu kurigana mbeca cia iroko cikiuka haria itirahota guka tukana for example na horo wa mai devolve for the what is a devolve function wako thirikari ni rati ona mbeca iria nitoiro ko twikira andu mai miferedi-ini ngoya good example niguo nyite taru gwako wodi yakwa ndiri yagia mai ndikona mai kuu ni ndetha mbeca cia baifo again the national government ni yagirwo ko igiaka intake kuria giremene kia badia to county nditikiritio gwaka ke intake kwa intake ndwada gwaka na weke andu baifo itie na mai ugako ni bara ngene muno kuu ihoya riakwa na rayo wako ingihoya ni tutio kuithio murigo muri tota county government ni tuheyo na ithue MCAs twikirwo kigena na tutenda kigena kene muno ona ndiamia riria tuma abunge makome na kigena gakiria kia CDF for example wako MP hayo CDF ya kuma milioni 300 taru gwitu tuna ward 5 dukiga ni milioni 300 na ward icio 5 tutio ati tungiro mbeca ingi oyo shoke devolve function mbeca iria mubuge ikare Nairobi athondeke mawatho na kurama tarifu maria magirire na ndiguru mbeca icio kinya hari ugwe igira mundu hana ina gabara auditing ni uko more easier ukere auditing ya mundu umwe so ithwe horo wa tendering izo tukona yo wakere twenda kunyithia ure kwagirire umuthi muranga ndaikeno wirore era utamuno muno ni ginya tarutra na mucamandio gavana na mucamandio wa ando makrofia na ando amaebe ugiona atiri twageria ku fulfill manifesto ile yariko na flagship ya gavana thina ogina atiri ili twatigito thutha handu anene muno tunekwa na mismanagement ya besha na ogu wega ku mismanagement no twagiro kumenya atiri target ito ta county government niki dato manya mwino ya ICL eno ya kiria ya semi arid na kiria yothe ni 29 counties ogirora Nyeri umwe yao utekate ni kiria ni thini wa semi arid thini wa constitution no ara Murang'a thirikota ya Murang'a is a semi arid wethi ithanga ukiginya Kahubu ukiginya heta gukiria ugithina Sagana uthiginya Gaturi utigiruke Kuraga no wako tutiri ithuĩ ta Murang'a we are not ranked there again is not fair fact mwakanite na Ikamba tukathe na Ikamba maembe mekuri uguo no arora mukiria Nyeri mwina macani mwina kahua mwina Mount Kenya yothe kwanyu mai maro icio cietugire kwanyu no mwiketio kuria ati inyuĩ mutingihota na Murang'a itu ire haho ati tuli kwiria Nairobi mena Kiambu ithuĩ thirikota ya Murang'a na kiria na kiria ni semi arid ni kwenda poverty demo wathi thanga uthika kuzi uthingenda uthi makuyu na thino cio woka ningi Murang'a ni hena mai maria maingi muno maria ona ithuĩ Murang'a tutihutagia ru ukona te tugiro ko tuna constitution iko gua abunge ni obara ya constitution to ni mubunge no kwa gukarita rimwe he mwaka ni ndura ku o muthenya ona sadi wakinya kanitha ini ukora we na kadi cia harambe cigano no ara mushara wa MCA ndigwa no gwate tuna he ngiri magana me baba mo yako pesa sika na share neti mushara uri ingiraga wa MCA neti ni ngiri 80 na 6 acukire mbeca nyingi muno kura matora-ini kuri o mundu wothe kuri o wewe hewa cigana ni kana utiriri hena harambe akato ne nyingi kurigana ure arauga ni tukiura na mathafu ma 86 ni wekira ngari ya kumaguta 86 yo ni cio guthi harambe ya kanitha 86 yo he mwana uigatitwo thukuru ni undu wa ati waku 86 he mundu hingirwo nyumba 86 he mundu thibitari 86 eno he muthuri oka ukwira ati computer ni rathukire 86 eno jeshi no enda gucinwo keni 86 eno muciari waku no etereire 86 ona eno etereire kwina akuo kega o 86 icio na mwana waku na mutumia na babanyu na aria angi othe no ngihura mathafu ma mothe development wa matienda kumenya dakika mucio menda kumenya development yukite atia na rio gua atri ha rimwe bara na governor toginya te turu yoneke ni turu wa governor ira kwete governor handu hatutirathi wega police yako yugite na gua example no reke chef kenya ndo agdake mojuge guo au guda kwa example witu governor okire witu Kahubu ngimwira mbere andu gukutiriri guku witu uti kwa thoko takabuti ai na nginya thoko agithikiriria andu na agithikiriria maoni mandekire atia ndamweire umuthi thoko ni rakwarega kuyu so no nginya tukako to create a relationship between the governor the people they know up to public participation na mawatho mato thintana na akwa abunge kuri ugo twathi na mbere no they to kagure thina rokire haha thini wa maundu ma mothe ni devolve functions tutakohe mbeca na ithuĩ twakorwo turoretwo oro uguo gutagirire vision 2030 ni hakwe guthira ithuĩ ta bururi bado twibangite tutiamira kwathi na mbere twiro ko tugithondeka ningi another ege ya 2090 turuwe no igithi guthira arabu no jenga ndikari gwendaga kwa kunyitanira na inyo na kaundu kamwe
no mũkĩrũgama mũtiamenyaga ũcio nĩguo mũcara wa MCA ucio no tutina thina naguo tutinanega na mushara nĩ ũrĩa chef outinangia outinangia ũrĩa rĩrĩ nĩ outinangia mũno ngauga atĩrĩrĩ no ona mũkĩrũgama rĩ ta rĩu either njega kana nĩ ingiuga nĩ ndaigania wĩra kwa ino ndenda kũrũgama gĩtĩ gĩa senatari ĩtonginya ngorwo ngĩmenya nĩkĩ ndĩratĩra rĩkĩ ndariguo koguo mũgĩthiĩ kũrũgama rĩ kwĩna nĩ tũkuga nĩ kwĩrutĩra nĩtiguo exactly no ndaigua ningĩ ta mũrenda kũnegena atĩrĩrĩ nĩ mũrokagĩrwo nĩ andũ kandu naigua mauga ũguo noguo no mwakĩũĩ atĩ MCA nĩwe harĩa harĩ andũ okay nĩguo nĩwe mwe harĩa namba ithatũ nĩ atĩrĩrĩ no nginya andũ moke kwanyu rũcinĩ no kĩũria matanacokia ĩndeke mwe twĩkĩri tondũ ndũbatiĩ gũkorwo ĩna rĩrĩ ndũbatiĩ gũkorwo ĩna wabici harĩa andũ magokaga ho andũ maũĩ kũrokera gũcokerio tirocio ohaha no kinyagia tuigua atĩrĩrĩ tondũ gakĩoha gĩkũkuga nĩ gũkorwo koguo rĩ nĩwaririkana nĩwamenya atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũcara ũrĩa ngũkora thĩinĩ wa mũcara ũyũ rĩ ũũ nĩguo ground nawe hana you know tareke tuikĩrie ndeke mo tuikĩrie tabarĩra ya kĩmũrĩ tũkĩra maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa kĩmũrĩ na ũrĩa kĩmũrĩ twĩka twendaga gũikara thĩ tũkaigĩra maũndũ haha tũkamaria kaingĩ njĩraga andũ haha nĩho voi wa bũrũri wa Gĩkũyũ haha nĩho voi haha nĩho mũkũigua maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrwo tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. ona matingĩakĩrehe kamũcere Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
uge waku one uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩthoma SMS yanyu twĩre hau hanyu hahana atĩa we mwenyewe mũikari wa kũrĩa guothe wĩikaraga ta twĩre kana nĩ ũrona thirikari cia matũũra igĩkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana aya othe ũrona haha MCAs arĩa mwena o hau kana nĩ mahotete gũkorwo magĩkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire governor ũrĩa wathurire wamũthurĩte eke atĩa na ũguo wamũthurĩte eke nĩ akoretwo akĩhingia ici nĩcio ciũria iria twenda gũkorwo tũgĩcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ o kĩgomano kũrĩa kĩa Devolution conference gĩthiaga na mbere kũrĩa Homa Bay nĩ kĩgomano gĩa kenda President William Ruto nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩhingũra ngwĩciria ekũu tayarĩ nĩ ndona handũ ekũhingũra thibitarĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio kũrĩa Kate Muthoni nake mambĩkĩte kambĩ tũkorwo tũkĩigua kana nĩ agĩkinyire kĩgomano-inĩ kĩu jamba ya wĩra twina Chefman na ningĩ twina Koina Francis ningĩ tunyite ũgeni MCA wa Karura ona bofio nĩ fio ha mũndũ ũrĩa atĩ kana fio nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ aca ti gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩkũyũ ikoragwo na B Gĩkũyũ gũtirĩ F rĩu koguo fio ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ twamucokeria rĩera-inĩ aca ndanamenya inspiration ya gũkorwo gĩtwo fio nĩ gũkorwo nĩ nginyanĩire maũndũ-inĩ mothe na meciria makwa nĩ makinyanĩru koguo mũruto ũcio no mwĩtire biũ koguo no nĩ twakĩmũthereria atĩ biũ ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kenjuge rĩrĩ ndũnatheria no ĩra depend na pronunciation athi gwitũ Kĩambu nĩ biũ na kũrĩa kana hau nĩ B pronunciation tondũ rĩ Gĩkũyũ kato ndũrĩ wa Nairobi iriki mundu gwitwo Karura ĩrĩ Nairobi Karura ĩ Nairobi Karura yothe ĩ Nairobi no rĩu ĩno nĩ Karura ka Mũthaiga no Karura ka Thaburia Karura ka Nyũngũ na karĩa ka Mũrĩmo kũu nĩ Kĩambu ĩrĩ karibu sana no wega ndikio gĩtwĩre rĩrĩ Karura yambĩrĩirie ha nekakinya okay Karura ĩ thĩinĩ wa constituency ya Westlands tũhakanĩte na county ya Kĩambu mũthuri ũyũ nĩ tũhakanĩte nake harĩa wa township twajĩti handũ hetagwo City Park hau thoko harĩa he thibitarĩ nene ya kũndũ gũgwĩtwo Aga Khan tugathiĩ ũguo kũndũ gwĩtagwo Mũthaiga mũtitũ wa Karura wothe kũndũ gwĩtagwo United Nation offices iria cikoragwo ciĩ Nairobi Village Market kũndũ gwĩtagwo Gĩthogoro na tukahakana na kũrĩa Rwaka koguo matũũra macio mothe nĩmo metagwo Karura Mũthaiga kũratuĩka atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ irregularities ciothe nĩ wathani wa kwanyu wa gũkũ Nairobi na nĩ twakorwo twathoma atĩ county governments kũhetũkĩra auditor general nĩ orĩtie kĩũria na ũhoro wĩgiĩ procurement irregularities harĩ 10 billion shillings thĩinĩ wa counties na ũgatuĩka nuthu ya icio nĩ cia county igĩrĩ yanyu atĩ nĩyo notorious 5.2 billion icokereirwo nĩ Kericho na gũthiĩ icio 5.2 rĩ out of the 10 ciina county igĩrĩ Nairobi 3.3 billion ĩrũmĩrĩirwo nĩ Kericho 1.9 billion rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ ũũ nĩ auditor general ũraria kainyuĩ na nĩ inyuĩ mũbatiĩ gwĩka oversight mwagĩte kũria Sakaja ndeto ici nĩguo njuge wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega na no twanjie wa mbere ona tanari icio cia Nairobi tondũ nĩtũgũkĩaria ndagĩka ĩmwe kuma rĩu kũmenya atĩ wĩra wa MC ũkoragwo wĩ ũrĩkũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno wĩra wa MC ũkoragwo wa kũrora ũrĩa
governor arauta wira kana governor ni arakinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kana maendeleo rĩrĩa yakinya matũũra-inĩ kana kwaga gũkinya, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩũrio wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor, noho MCA no akĩũrie nĩ kĩũndũ mũna ũtarekĩka. Njuge obici ya Auditor General nayo no obici nayo ĩkoragwo ĩkĩrora ũrĩa thirikari na mũno thirikari cia kaunti ikoragwo ikĩruta wĩra, na tuge tani nĩ ndenda gwĩtĩkĩrania na riboti ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Auditor General ũguo araiga ũhoro wa gũkorwo atĩ kwĩna thũgũrĩ thiĩte na mbere ĩtagĩrĩire, mbeca itagĩkorwo ikĩrĩka harĩa ũrĩa ihũthĩkĩte. No njuge mũndũ ũgwĩtwo Auditor General wekaga riboti yake arabu agacoka agatũma riboti ĩyo thĩinĩ wa mbunge, tondũ nĩ kũrĩ kamĩtĩ cia mbunge ciagĩrĩirwo ningĩ gũkorwo igĩthũrima riboti ĩyo nĩgetha ningĩ icoke iheane recommendation. Koguo ithuĩ no mũhaka tweterere riboti ĩyo ĩrehwo thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi, na yarehwo thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi ĩthiĩ gwĩ kamĩtĩ ĩtagwo Public Account Committee, nĩgetha kamĩtĩ ĩyo ĩrore riboti ĩyo na ĩte arĩa marakuruhanio na maũndũ macio macoke matengemanie riboti ĩyo thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi, riboti ĩyo yarĩrĩrio ĩhĩtũkio kana yage kũhĩtũkio. Tutana ona konjenga no kuma tunja oro hanini thina wa gĩko-rĩ nĩ macovire. Wa mbere njuge nĩ thoni nene mũno na nĩ ngũmũthikagĩrĩria ngĩũka mũkaiga ũrĩa devolution ĩteithĩtie matũũra, no ndiĩ kũringana na niĩ na gũkorwo ndanakorwo DMCA ona kuma mwaka wa 2013, no njuge devolution Nairobi ndĩkoretwo ĩteithĩtie na njĩra ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkĩringithania na kũrĩa kũngĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ kwarĩ mĩthubarĩ, no ĩno yarĩ city council. Koguo na kũrĩa devolution ĩkenjia mũno, Nairobi ndĩekĩrĩirwo mũno tondũ yakĩrĩ na ta maũndũ mothe gũkorwo atĩ nĩ mũciĩ mũnene wa Kenya. Njuge nĩ hakwa no njuge devolution gũkũ Nairobi ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra o toguo waiga ĩkorwo tũtirĩ tũrahota kũhũrana na gĩko kĩihũrĩte kũndũ guothe matũũra mothe, na gĩko kĩu gĩgacoka gĩgacũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Noho nyongerere ona ũhoro wa gũkorwo atĩ tũtirahota gũkorwo tũkĩrĩha andũ arĩa mararuta thũgũrĩ na counties. Rĩu koguo niĩ hakwa no njage ũndũ mũnene wa kũrahĩra devolution, ona gũkorwo devolution yatanyĩtwo gũka nĩgetha ihe andũ hinya wa kwĩyatha na oho ihe andũ mbeca mũhuko-inĩ. Macio matikoretwo makĩhanĩka, na thĩna mũnene nĩ andũ arĩa makorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa devolution ĩyo. Andũ arĩa othe mathuragwo nĩo thĩna, na ndĩho mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, na oho andũ metagwo technocrat, andũ arĩa gũtirĩ mũndũ ta mathuraga, o nĩo ma chief officer, o nĩo ma director, acio nĩo rĩmwe makoragwo magĩtũkinyia thĩna-inĩ ũyũ tũrĩ, tondũ governor tiwe procurement officer, MCA tiwe procurement officer, tio HR, kũrĩ andũ ta rĩu ithuĩ kũrĩa Nairobi rĩ tũthurĩtwo andũ 85 MCAs, ũcoke ũkĩongerere governor na mũnini wake 27, koguo na rĩngĩ andũ arĩa governor appointĩte. Koguo rĩ andũ arĩa mokĩte City Hall nĩ andũ matakĩrĩte igana, no kũrĩ andũ 18,000 marutaga wĩra kaunti ĩno ya Nairobi. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa thĩna wa kaunti ĩno nĩ andũ acio. No, sorry, tukwenda gũkũria kĩmwe nĩguo ona ũkĩrĩe o ta yake. Wathurĩtwo 2013. Yes. Ũgĩcoka ũgĩthurwo kuo 2017. Ndiathire gĩa 17. No ũgĩcoka ũrathurwo rĩngĩ. Na kĩama kĩa Jubilee no wega gũgĩtheria ũguo. O thaa ici wĩ MP, no wĩ MC wa Jubilee nginya thaa ici. DMCA wa Jubilee tingĩtanio na kĩama kana wathani wa Ngoikoni. Ithuĩ no tuonete harĩa bũrũri ũngĩcoka ũthinĩkanĩre, na rĩu koguo tũkiuma kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. No ũrauga wega, he andũ maroiga atĩrĩrĩ biũ nĩ biũ atĩ it was a bad idea wa kũgĩa na devolution. Ona to ũguo warĩ wana mũtheri gũkorwo twĩna 47 counties, atĩ there are 47 presidents Njenga, 47 speakers, aga na duplication ya ati gå kwina lands kũrĩa na kwĩna cio. Ta rĩu ngĩrora mũitĩko ũrĩa wĩ Homa Bay, o governor rĩngĩ ena andũ 50 wastage harĩ maũndũ macio. Nĩtũbatiĩ gũikara thĩ tuge atĩ ona twageria nĩ arama no tũcoke hita provinces iria ciarĩ hihi 8 kana 14 units ici irĩ inyihanyihio.
ni hakwe ngiuga unit ona itika ithi tutiga devolution ni gutwara wathani hakuhi na andu yari devolution ni kiundu kiega muno tondu ni kiratwara wathani na huthiki wa mbeca no thina ni atiriri riria wathani ucio wathire mashinani na mbeca icio ikoretwo igikatia kaingi counties himbeirie kwandikaga andu governor endaga gutura andikaga andu na riu ni turikinya handu ona kwage guthondekwo na barabara kilomita 1 kana mita 500 tondu andu ni mandikirwo mawira na andu amwe mandikagwo wira na ti andu ati marokaga mawira mariku macio koguo njuge devolution ni njega no guo na twi count 47 ni wega thina ni aria mathukeirwo na kana mena itemi ria gutigirira ati mbeca icio ciatumwo kuu ri ni ciaruta wira mahinya macio matumwo kuu ri ni mararutithio wira na njira iria yagirire ni tuge tohoro software ni njega software ya devolution ni njega hardware ni thina ono ikorwo wina software njega atia na hardware hatire na virus gutire kundu kurere bugika atia mungithie koguo twagirirwo wa mbere kurora horo wa nyiti itemi aria mathukeirwo maundu macio mothe kuma haria governor MCAs ministers na muno arutia wira akanju kana accounts hau no mwaka hakoragwo hakirorwo acio twitaga technocrat kuringana nani acio nio thina uria munene na kigiriko kinene kia horo wa devolution na gukinyiria mitaratara ya uthii wa nambe tondu ona ni kuri mangathagiria ona magavana kuri andu mangathagiria magavana kamera we nduri guku ndu we utigitio na miaka iri twanona ng'ania acio ni thina uria munene na nitukorirwo turia thuria wanini mwenda ikebwe na kondoria thuria atiriri kurerikana atiriri ati kiremithia kiria kinene muno kia devolution kuruta wira ni inyue MCAs ati tondu inyue muko muronete governor kaundu kanini haria mungihota kurira hau no mukuingirira tukaigwa mutwairwo mwendiani ringi mwe Dubai ringi no muretwo mwoko umwe watuikatiriri ona undu ukigwithia kana kiria kigwithagia uhoro uyu muno wa devolution ni inyu mwita MCAs wa mbere ni no nyende kuregana na uguo kaimana tondu ndiki ni kiandu aingi ona andu aria mashinani matanyaga ati wira no ukurirwo kirutwo riria andu mararwa kana riria andu maraikaniria ngundi kana riria andu mararumana tondu governor ona ndwabatara kumuririkania wira wake akiwe wira wake ni uriku na ningire kugikinya ni uguo ati ni gwitana aretana ringi he undu muhitanu no nitukoretwo tuonetio ati devolution ndiraruta wira ni tondu wa ma MCA juge wa mbere MCAs withiria kwira nio mahitukagia budget na wahitukiria governor budget ni athia mirutithie wira aremwo ku absorb mbeca icio akirehe supplementary budget koguo itemiria guta MCA ni wa mbere gwika atia kuhitukia governor akuhitukia kindu gigwitwo budget ako hena kiuria kingi giguka thutha-ini no kaingi nuonaga MCAs magikuithio murigo muritu murigo utari wao mundu uri ukoragwo na kibeti no uri ungirehe uthii wa na mbere matũũra-ini ni mundu gwitwo governor tondu gatiba na county government ni wehete itemi maundu maya mangi tukwithagia MCA matirire uthondeki wa bara wikiri wa mata uhoro wa takataka kurogotwo na macio hatiri handu MCA okagira we wira wake ni kunyabara ati wira ucio ni warutwo na njira iria igwete tukurie kiuria kimwe orogo riu tucoke kuria muri ni tuonire mukienda kuga gutire handu MCA okagira uguo mugire no kuratuika thina uria munene njeka ni capacity kunyabara mbeca icio wakora andu aitu hihi na inyu kuria mumite kwa munyota riu tungiheo wira na njengari no tutuikaga you can be promoted to incompetence to a level of incompetence nema haha ni turahota ai no tuheo kiwira kingi na ukurugongoi tuthie tuharakane muno ikiwira kinene ati hihi ugakora andu aingi aria mathuritwo thiini wa counties ita inyu tondu mwe abunge oversight kwandika mawatho wakora ti andu aingi mena capacity ona ingi matuika ni airore ni irore chef korarora ta kunyi uthikire gatiri uhoro wingi andu aria mathuritwo kuria mena capacity yotongoria ku oversight kumenya uria county irana kiu ni kiuria kia ni ucokeria fio ni akwaritie no ega kaundu ngwendaga gutharia Mike mwena ndirito
nä ndä ona ndä tutaenda kå hå ra devolution må no acha nä ciå tå no nyende tina kå mä hå ra na njä ra njå ru no niä no nyende gå kwä ra atä angä korwo he kä ndå itangäenda gä thire å må thä nä å horo wä gä devolution na gä tå mi nä gä kä maikå thä-inä wa kauntä itå kwa mä aka 3 ä rä a tå koretwo twä athani nä ambie nguonie maå ndå marä a twahoyaga makinyä re andå aitå hakuhä må no makä ria thirikari itå ya kauntä kuma twaingä rire mä aka 3 tå hotete gå korwo twakä te mathukuru ma ICD na ti gwaka tu kä rathi nä kä rathi kä na handå nginya ciana tuga nä playing center marathakä ra mena abolition yao tondå nä twana tå nini twa mä aka 4 nä wakä menya å cio nä guo watho å rä a wagä rä ire niä sofa nä njakä te thukuru 3 wandia kwä korwo na thukuru 5 cia thirikari nene ndigätie thukuru 2 already nä heane thukuru icio 2 ndigätie koguo niä mwaka å yå nginya December tå gå korwo tå rä kä tie mathukuru maitå mothe ma ECD thä-inä wa Kiambu County gå tirä må ndå woka kuga nä agakä ra ciana tondå ciana ici nä menya nä devolve ciana citå cia natharä gå tirä må mbunge kana MCA kana gavana å gå ka kuga nä ndä raka irathi ingä cia ECD 239 schools already completed 66 nicio itigarite na gutire tari heanire ndagika no turaria nawe thaa ici turaria koguo ni thukuru tukorwo twarikia ucio macio metwitaga matunda ma devolution Mike kuma ndaigirire ni njakite kilomita kindu 4.5 cia rami undu tari wekikaga kuma twambirie guthurana rami turari na devolution igiri mwaka urathirire tukana turari kuma twakimbirie constitution yetu ya 2010 ya kuma 2013 to 2017 to 2022 matari matwikirira ona hanini so the management ya devolution na mundu rora manage resources icio cia devolution ni mundu gukorwo haha ni mundu hota gubanga maundu make na njira ria yagirire we have done twina thibitari 3 level 6 thibitari mini level 4 thibitari 3 cia level 4 iria tu twakite ndagika eno twina ingi 26 level 3 hospitals all through the fruit of devolution ni mwenyewe ndi beneficiary wa igiri in fact wona ndakiro igiri wadi yakwa gutire kundu kungi maguku mundu oka kugania gaka thibitari tondu gukorwo njakite thibitari ndina area major level 5 to ni thibitari ira nene kiri gwakwa Kiambu Town umirikane thibitari ndina machine njeru ya endoscopy na tukaheo machine ingi cia x-rays cirio ku ultrasound turio na cio ku machine ino kwasa turokire na cio thaici through devolution actually ati umuthi mundu na arorerwo kana athimwo ithimi ciake machine ine yo muthi na mundu ndagitari urakuona thika kana ekuria ri no gutumu igutumu ndurabirwo gutinda ugieterera hau urenda kuona ndagitari fulani agwikirio results ciaku acio ne mukiro ri ungi so this is the fruit of devolution ungirora thukuru wa kwa ndindu I got 80 million through Nicolobi from the national government so twane na nduaga ndwegu uikara ntiweterera maundu mothe makwandika county tondu ndingihota na ndi mudie kiginda kinene kira gitumaga thirikari cia county rega guthii na mbere ni gukorwo tutire mbeca njiganu cia gwika maundu maya mothe so you go to the relevant department ndahiro million 8 cia gwaka thukuru mweru structure njega kuria gwitu thindegua thaici turaria no kirika na nie mwenyewe na CS wahome ithuĩ twathire kũhingũra thukuru ũrĩkũ thukuru ũcio so you need to lobby ngaheo thaici ndĩna 1.7 km thaici tũraria nawe in the next month thindegua nĩ yagĩa na kilomita ĩngĩ 1.7 kilometers ira tũrari na ndĩratheceretwo ofisi ya PS ngĩhoera Kĩamũmbi rami heo rami na ndaheirwo marũa tondũ nĩ njokagire Ngai na njokerie PS ngatho tondũ marũa marĩa ndatwarire mweri 10 last June ni ahotire kuhe response na ngitumirwo andu ake engineers tugithikia mumbi guthima barabara ira ndirenda ndorerwo so yesterday I still went there tondu mathimire na magicokia mandikithia mauria makiona na budget uria ringi barabara icio ingigithondekwo ira ndirande kuria progress yondu riku yondu ucio or still in the national government so we need also to work together as counties bus park ndimuonie utiganu Kiambu iraturite thina-ini wa bus park umuthi Kiambu county yakite bus park inyanya ni the beneficiary wa Kiambu bus park iria nene na ina stall to bus park ina new stalls cia andu itu kuingira ni iraheanwo free gutiri mundu wa gukwira ute ciringi uingire kanyumba kau ke hau na ikaheo andu kuringana kwa andu makoragwo me bus park koguo tukwambia kuhe priority andu aria twa ma affectirwo thaici turaria ndatwarire design cia Kangangi market ni Kangangi ndamikora ndi muciare mumiwe ana gwiciria no nguru kinya ringi gugukira bwana ndi itu gikorwo ndikiukira miaka igana thibitari yari ya cucu itu agwitu twamikora hau kinyo muthi tu iraturite uguo na maturamu tondu mabati mao ni maria ma duramu maria magwikunja
iraturite uguo oni mwenyewe tugithie haha Nairobi gwa PS hinga tugitwara design cia Kangangi market iheanirwo muthi na tender was given of 500 million iria kwambio muthi ne gukorwo igikuwa andu makiria 3,000 maume barabara ungicera Kiambu ni kuri thina ucio wa andu gukorwo mendagiria barabara ciana icio cirori ingirutira wira ku itire kundu ingirutira so I want to show you ati ni hakwo muthi ingiwa devolution no ihurwo ni undu itangikenerwo na hanini tondu ni nyonete matunda na nikio turauri ha twina chef na tuka twina fiu ha thina witu wa counties muno ni kwaga progress ni kwaga mbeca njiganu cia kuhota gukinyiriria andu maundu mara mangienda ni turaruagira mbeca cia barabara na no akiugire munene wa burudi akiugite mbeca icio no endi atigirwo na ahote kumanage barabara umuthi na Kiambu no wega tucokerie Ngai ngatho Kiambu road ni mwigeraga bypass ino haha ni mwigeraga barabara icio ni heanire mbeca cia over 20 billion barabara at least ikiarame tondu umuthi ona ingikinya haha nyuma kwa gucererwo tondu andu nacio ngari ni ciingihire barabara na itu igikundera ithuothe ningi tugacemania haha bangaini njire kahona ningi ta kundera inyuothe ni mwambia kwihatiriria gacira kamwe kuhinde turona maundu mamwe ni maracenjia na ni urahota gukinyira maundu maku na njira iria yagirire nini njokagiria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio koguo ni no njuge hakwa Ngai agituteithia thirikari nene na muno senate na ni wega tumaririe haria mari magihota gutugurwirira tondu wira wa senate kindu kia mbere ya kugitira devolution ihote kugitira devolution ihote gutuhoera mbeca at least 85 iri tigagwo 85% iri tigagwo thirikari nene at least matigona 65 magituikurukirie tondu gwirire atia taru ni twaka thibitari icio ndienda mwikire bicheo meciria-ini manyu tondu nikio tugire devolution yok andu makuga kiria mangienda mekirwo ndienda unjire ndakirwo thibitari kia Mumbi na ndakirwo thibitari ngejeru thindegua thibitari ici nirenda andu akuruta wira so nirenda staffs aria tungiandika matiganite mena profession ya urigitani mari andu aguthambia kumanage thibitari koguo ni thibitari uka kuandika andu mind you tutire na njira ingi turahota kuona resources inayo tondu mbeca nyingi itigitwo kuria matigirwo tu na level K na referrals only na ngurire undanire referrals ya tugikorwo tuna cio bururi uyu wothe na mbecire magitigagwo nacio koguo tungikurukirio to at least 35% ya mbeca icio cia kuma national government ni tukuhota gukorwo ni turakinyiriria andu itu services na njira iria yagirire na nikio ni umuthi ingirugama ni ndurugamaga na ngera andu ati miaka 10 turari na devolution na miaka 10 na nikio ngwiraga bwana ndizo tukwathirie gathagiriria governor no he undu nyonete nie Kiambu twikite mwega mubango mwega na gutire tha ici turethire scopes ingi cia guita takataka tondu tutingienda Kiambu gutire thina ucio wa takataka kuigua ati ni ciitirwo kundu guothe governor ne hotire gwetha scopes ingi cia guigwo na iroka ikigagwo ru kinya matũũra-ini coke cigigagwo kundu at least we uita takataka hari uraita wone kana uita hari atagirire ni ukuona uru twina to link load tuthondekete ungiuka ru Kiambu town urore kwi andu mathĩnĩkaga guthi mũrĩmo wa Indian Bazaar dina karing road twathondekire under world bank na tuhoe Ngai amwe ni moragia niki kundu kumwe ni marona ta maraheo mbeca nyingi ni turi na mbeca cia world bank iria ngwiciria by December ni ciokorwo cikembia kuhuthika kana tukorwo twina mibango ira turenda gwikira andu aitu ni tuwika public participation andu aitu makiane project ira mangienda mekirwo na mbeca ici no kuri marateithika muno makiri remember thika riu ni smart city thika ni kuheo makiria bilioni 1 iria kwata gukuria no menye thika ni kuri icagi iria cikarire migunda ya muingi andu acio mari ona benefit ya mbeca ingi maraheo ni donors cia kwata ku upgrade miturire ya andu acio maruto to shanties tugaga tugeto mahota gwakirwo nyumba njega mekirwo street light kando ya mbeca iria tukiri nacio citu cia county government itu koguo no ndimwire Njenga mwena ndiri twate ni hakwa umuthi ngiuga mundu no ahutie devolution na kuona uranyonete thini wa miaka 3 na progress ile jinikio njiririo agiuka gwitu tugwete maundu maria devolution icenjetie in the last 3 years na keno wakwire na fio no wakwire in the last 3 years ni hakwa no njuge I have seen something that I have never seen in the past 10 years kuma tuigirire devolution 2010 ndenda kuya kimenyithia kia wonjoria kia narua kagiro no guthie kuoyo tha ici then jokererie tugiuka ni ndona we no ndu muhiu muno ona notice yako ni dasi ro adia tuikirie ndeka imwe tucoke tugiuka ni tukorwo tukiuria nyingi tugikihonia kia gucoka kumenya ati uria mbeca citu cikuhuthika gikuma ha kai tuikirie
Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My friend, we no ndurabatara mbeca urgently tugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiri igana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi twe Information House, 3rd floor, na twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719880883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ugenda kwigira rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwĩraga haha tũrehaga meciria mandandũku tũkarehe atongoria no ti ateti. Njamba ya wĩra. Hena kĩũria tũtakũreka mathiĩ tũkũragia ũhoro wĩgiĩ capacity. Nĩguo capacity. Tũtarũngia ngongera hathara ĩrĩa ĩkuoneka harĩ gĩthomo kĩrĩa tũrathiĩ. Nĩ tondũ wa huho cia siasa ũkore njenga mũndũ nĩ acenjania rĩrĩ mũchakwe na nguniko. Nene kuga ate ugo. Aruta nguniko wate. Wakira ke. Ahagika muchakwe. Ate mundu ucio tondu ri arari bunge ri ni arari na uhoti wa gukorwo e mubunge kwaria gwika ma represent na oversight. Katu wa mucenjania tu tondu wogu. Ni kiu nikio tukuragia tirire chef na tondu mukire hanyuothe. Ugira ma counties maria twina mori assemblies onarigane ni national government. Andũ arĩa mathuritwo kũrĩa matũũra-inĩ rĩ nĩ makorwo mena capacity na kũmenya thũrĩa mũrerwo atĩ oversight kĩndũ bilioni tondũ onaga ta gwitũ ngũcia rĩu ikinyĩte kĩndũ 62 billion koguo akora nĩ 30 kũicia konyikia buanga mũigana rĩ kĩndũ kũrĩa andũ aya maumire rĩ nĩ mathurwo ĩtiguo njeka ũkũre mũndũ oimire kũrĩa arekaga ena capacity ya atĩ arerwo rĩu ningĩ ũthiĩ ũnyabare bilioni 10 kana 12 anahutania nacio kundu kejokie na tutiraira no ciuria era gucokia wa mbere kiure kitoiro kuiria atiriri twaria kuruta recommendation ye action iko wereko kindu kia mbere ndathiri mwana wa governor ni corrupt ni twandika report itu yagiro thiku kule senate ndimo na yagiye senate na nikiona ginya audit general ni aruta mathabu mau mothe no ndahetwo hinya watho wa uthitanga mundu igoti-ini
koguo ona arĩkia wĩka horo auditing yo horo gathirira hau ũguo wĩra senate ni wagĩrĩirwo gũkirĩra hau ũguo kuhena audit kweri hau ũguo mathime ũndũ ũcio mathime mohithie mũndũ ũcio na kĩrĩa iwa ira ndĩrarakarire nĩ ũrũkona senate me makiuga twĩna capacity na tũrathiĩ no kwagĩrĩire ngũkũra good example ithe taruta gwitũ county ya Murang'a nĩ tũrĩkĩtie maũndũ maitũ mothe budget nĩ yathomirwo national government county nĩ ciĩkĩte gũthoma budget ithuĩ already ta MCAs yothe nĩ tũsubmitĩte project ici kwĩ governor rĩu rĩngĩ no hena problem ĩmwe national thirikari ndĩrahingũra system ya kũrekereria mbeca ona gĩko nĩrenda gwaka bara wajira mbura ĩkwanjia kuura mweri wa 10 ĩtendera bara ĩyo na thirikari icoke ndire mbeca icio njenga wikinya December mone moko cia absorb ciothe kuhuthira iria na icio rire so ngira gwatereri one na ningibaca kwa ruta system ĩngĩ no nginya procurement nĩ rokuriria ungumania nginya ndaike national government ndireta andũ arĩa procurement account kumathomithia ora program ĩyo ko chances ya thirikari itu nigire tukatunyo thirikari ĩngĩ ya mbeca tondu mbeca iria arĩa matithomithĩtio gwĩkĩra harĩa kwa wajiko kũrĩa rori atiriri MC karuta wĩra ũrĩkũ na mbeca ciarĩkio nĩ thirikari kĩrĩa kĩatangathwo nĩ kĩarĩkio nĩ national gĩtirakinya in time na nĩ agagĩa na mawatho mangĩ matagĩrĩire wakora MC arahũrwo bara ĩrĩtarĩ yake na hiyo nĩ thino yo tunaguo mũnene mũno ko capacity twĩnayo kuthuruma nĩ tũthirimaga ũrĩa kwagĩrĩire problem njugire atiriri mbeca tũraheo itirigana na itigana indo kwagĩrĩire a good example nguhe kera thirikari ya national kĩrarĩ gathĩti-inĩ guothe o county nĩ ĩraheirwo mbeca Murang'a county tũraheirwo 94 million 94 million nĩ tũnjĩre atiriri nĩ tũme mwikari wothe wa Murang'a nĩ oĩ county nĩ ĩraheirwo nĩ thirikari ya gwaka mbeca gwaka bara 94 million twina ward 35 ko nĩ kuo ward na mbeca cigana 2.6 ici igwaka bara kilomita ĩmwe ya bara yakona mbeca cigana kilomita ĩmwe ya bara yakagwo na 1.8 akon bara njega na bara gwaka no ko ĩrabatara karabati uruga ya maramu ndauga rĩu ya maramu okay yagĩrĩirwo kona 1.6 kuo hara terere 94 gigari na ward 35 he muingĩ ũrona 94 nĩ irokire kĩ Murang'a kĩmanjika kĩa mbeca no agayani na ward 35 o ward irathi na 2.6 no nginya ward heo na rusi ruweo kuria terere jirani yaku agĩkorwo nĩ arakĩrwo bara ĩyo nawe ndikana wanyita kwagĩrĩire kuo tũgwa terere twagĩrĩirwo kũheo 270 million iria ciagĩrĩirwo kũrengerwo kĩrĩa for example taka kĩrĩa Murang'a county tutiahĩrwo mbeca icio tũrahĩrwo 94 kukiuria atari mararega mbeca ni yao na igoti ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ tũkĩambĩrĩria igoti nĩ rĩatuĩte 2015 atĩ mbeca cia kera ciairwo ko ci thĩinĩ wa county na igoti rĩatuire high court-inĩ no abunge nĩ rĩgũgwĩria thũ ya devolution no ngwĩria nĩ abunge nĩ senators na ũngĩkona governors arĩa meroge twawe agĩkorwo watho nĩ tuĩte mbeca cio gwa county yũthi atĩ na mbere number 2 wakora rĩu ningĩ county nĩ irastruggle mũno tũitaheo mbeca kũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa ciara cirathiĩ na mbere ĩgakorwo ĩkĩng'ang'ana kũngania mbeca kũrĩa matũũra-inĩ on source na heka rugo ndakurikia muthuri niguo ndimurengere ukigwa te no uke county wa ta Murang'a one kana nĩ kuona indo tunayo kene matiba tuna keno municipality rathira mbe twathondeke keno municipality tuna keno kene Kangari municipality tuna district ya dispensary twakite nyingi muno tuna ECD na twakite nyingi muno tanu ici digiti o ithatu ukigwa horo wa kuhura devolution ni ona nguhurire wa titiga mĩaka ri ina ciana ina tigakora te na inyuĩ tũmũrenda tu o gwaka toguo yuga te mũraka mathibitarĩ no ngeko no mĩako kegũcokeria hau hena thĩna ngwĩrire wa ũndũ ũmwe tugire devolution ya education okoni county government yagĩrĩirwo gũkorwo ina ECD ya polytechnic no akorwo hewa kwandĩka hena watho kũgĩte atĩrĩrĩ harĩa ũguo ũngĩkorwo exceedĩte percentage ĩrĩa ya 35% for your own source revenue mũtingĩandĩkana ĩyo nĩ bara ĩgĩtwĩka ũguo koguo aciari aingĩ matwara ciana ciao kũrĩa kindergarten kana private tondu kũrĩa gwa thukuru kwa ciana cia national kana iria cia roko citũre guo itirĩ na kĩrathi kĩega mabathiri kũrĩa marurabu ta marĩa wona kwa Tharaka Nithi wakwa ningĩ ona arimũ matiandĩkĩtwo he mwarimũ ũragĩko kũrĩa mbeca iria ciagĩrĩire so niĩ hoya gwaku wa trade itu na gwaku ũguo devolution is working county rarigana governor wayo ũrĩa kwagĩrĩire MC oramona they are very sharp and they know exactly what they are doing nimemenya ũrĩa mareka othe kĩrĩa thĩna ũkagĩra kĩrĩa gĩũkagĩra nĩ atĩrĩrĩria ithuĩ MCA tutaraheo hinya ũcio wa odifadi wote kuingia hali huo governor na flagship yake president nake na nyambo yake manifesto yake we MC warwami hao kira nduni wekera uguo nduri hali uri wako na mwito muno munataka kwa ne ugate ne thiete korea kwa PS akayo rabia 1.7 ni undu wa that rapport yake kana undu mwega na manyitane na ucio ni ahota kwa ofara ona nino gutha mutu no rigwire he fara yaku harito kada ni guthi ginya kejugu
twathire na athuri atatu mutagwo Jaraba na nginyira wa Jose twathire nginya gwakera tukira farayo map ni gwikira rami na kinero ciringi milioni 800 ungi ndathire ku ngikora milioni 800 cithirite ciathire nako riu ni tutoi riu kia ni atiriri tuta committee kana andu ikara kugo twandikite marua mau complain ajuge hemo andu eri moire urocio to twandikire ri aria mena coro thirikari mubunge wa gwitũ ndi mwandikire marua mweshimio witu Beti uma rep ndi mwandikire marua senator nyoto hena marua mau mundu gwitũ senator Veronica mena marua mau uguo no ni marateithia ni magutethĩria no kuna atiriri ogithia no tati uguo uko kuna thina ngi muno reke njuge heka undu mundu gwitwo Ndiritu oririe na korire tugicoki na ndikwenda kone ringi oririe horo wa capacity Ndiritu itu na thikirire itu na erori itu tuge atiriri andu ariria mathuragwo ri ni muingi utuaga ithuĩ tũgũthura Njenga o ũguo hana mweru muiru kana arona kana iguaga kana athuaga iyo niyo democracy twanjie hau andu niyo matuaga itua ririku itua riu no koina ni agukwira atiriri haha atanathurwo kuria township ri mbere yo ndari MCA kana ndari thiini wa bunge no wathie bunge ri andu ni mathomithagio nigetha makagia capacity yoria wira ungikatia ungirutwo ninge Njenga no akorwo wagwetwo uhoro wa mbeca nyingi iria ati twagirirwo gukorwo tukirora uria irahuthika thiini wa bunge icio ni kuri committee itiganite ko ni committee ya mabarabara ka ni committee ya githomo ko ni committee ya planning na o budget ithia thiini wake wa committee icio no rimwe ni twiciragia ati kwaria githungu muno ri tariguo ugi uguo niguo andu makoragwo magiciria kana ona ningi ukiaria muno tariguo ugi nie korwo ndorio mundu gwitwo Koinari tiga bunge no wi haha gwitwo ya Nairobi na niyo bunge ria nene muno wehera he bunge ya gĩbũrũri bunge itu nene no na gukira senate na njira nene muno jumbe aria makoragwo betho mukombuda abunge igana haha tukoragwo twina MCAs 85 athure magacoka riu ni tondu wa horo wa 2000 na wa 2000 tukongera atumia angi 38 nigetha moke meke atia atumia theri nominated atumia theri nigetha riu bunge ikorwo ikiagirire riu hau no nyuma tiga riu bunge no ya Nairobi na ringi ya kuria kundu gugwitwo na Ikuru na Mombathari bunge ici ingi ciothe andu magirwo kwaragia ruthiomi rwao ko ni Murang'a magathi makaria Gikuyu ni magathi makaria Gikuyu bako ni kuria icio magathi makaria thiomi ciao wetho mutafuti gutirabatara tondu ni akko ni ona riu ringi umwe riu ta for example ta Kiambu riu ta uthisri uria mujaru burata witu wake makia Jubilee ucio aragia ki aragia Gikuyu ahiko capacity ni andu kwa kwaria githungu wega kuringana na uria mundu gwitwo riu twenda kuga ri capacity ndi mo gwa riri uhoti ta riu ri Njenga tone tuju twerekeire kuinuka ri ta riu president ona ni ekira kirore kuria Homa Bay State Lodge yes Ikũmi Njenga 387 billion mwayo 415 billion no ngirora absorption ya icio muranege na itokaga ri maita maingi ona mutikiragia even 50% actually Njenga uhoro ningi riu thina ringi ngirikia thina uria ungi munene riu tona twehera uhoro wa capacity ri uhoro ucio wa absorption ya mbeca nima ni mwaheo mbeca ici ta county nigetha mwike atia cirute wira ciuke ciake mabarabara ucio ni undu umwe no mbeca icio ningi kugigekwo procurement ni mieri igana itandatu na guo mwaka wa githirikari ni weka atia koguo no muhaka ningi ri uhoro wa procurement na kwanjia project ndwagirirwo kurorwo ningi na njira ire yagirire tondu miaka no ithire mwikite project imwe kana igiri tondu riu process yo nayo ni nenyitanite muno no kwa twikatire ni ugutawanyu ariri wa kuraise invoices hari ndo mwina schedule ya taunu no kwa twikatire Njenga ona mungitio 450 billion no muheo tondu mweka mutie na capacity ya gucihuthira oguo raigwa Njenga makiuga ati ona mutaratara-ini wanyu wa kuraise invoices indigo mawira mathire na ningi governor ndekwenda kuriha pending bills cia governor ria wariho ekwenda kwa bakore hake ati thiini wa gitango kiu giothe wakorwo na mungeo biro na 500 ri fiuri itimutaithia county no uguta wandu handu acio wagweta ukirikiriria ri ni uguta wao tondu ingi nao ni makoragwo mena uguta munene muno no nyende kugeta kondu gwa capacity mungijitikiria gwiciria county ikoragwo itiganite mathina maria kana maundu maria tungenda rĩngĩ gwĩka Nairobi Kiambu Murang'a
ungithire ke Garissa Ramu na kuo nikio wona kona twatukugairwo mbeca ni thirikari nene tutigagirwo ithuothe tu ciiganaine ni koragara ni maheo nini ni maheo nyingi gukira andu aria angi kindi uria turutaga wira bunge na tukiugaga no twende resources icio nene horo wigie capacity kana uigiririki wiwa MCA githuro ni aramenyorere ngenda guthi gwika gwiciria no ukwendaga rigi gukiuga njuge hindi atuingira kuria bunge Mike mwena ndiritu ati nditukoraga cracks andu mena uigiririki andu moi horo wa mathabu to tutingigira bunge rĩothe twi accountant tutingigira bunge rĩothe twi madagitari tutingigira bunge rĩothe mundu na profession yake iria githomeire tuingiraga kuria tutukanite na nikio hindi ira wathi taruni ni thondekete watho wa ciana wa ECD witu wa county no gacainwo na publishing ni njike ororete kuingira second reading bunge-ini itu wona wahutuka he maundu mara waikarire thi ukiheo the legal team ya county ukiheo budget team ya county tondu yo bado no money bill marore maundu ma mothe kana ni makuhoteka gwikikika ni county koguo kwina expert na nio matongoragia committee citu hindi atureka report TMC wandikaga report clerk wanyu niwe wina secretary acio twitaga neo secretary clerks nio maikaraga thi we ona weru atiriri umuthi ni department ya health ni twaheanite ciringi milioni 200 cia kugura macini ni njoke njurie milioni 200 ndakugutukiria ndita koinai wagurire ki anjire kiria agurire then from there tugetie documents indo cia procurement na uria ciagurirwo urore kana ciagurirwo na kana indo iria ciagurirwo ni njagiriru na gukorwo ikihuthika ni andu aitu koguo tukaga na njira then report tukaheo tukamirwo na ningi tugathie through tugacoka rigi tugagicaina ni twetikirania he undu gutathire wega na undu gutathire thina munene na riria ndikithia ndirenda kwandika na riria ndikithia riri no ndwarire National Assembly itu PFM Act itu igerie gucenjua nini na ya mendo gitumi ni giki tondu we wari governor wa Itito na we waingira we governor wa Matangi wakora kuri andu marakwira mena 5.something billion wokorwo kiriha matarihiru ugakora ingi ciacokire kinya hindi ya gabogo itiari ndihe no riu nyi ndita koina to ni riu governor ndagika eno ni urenda nyambie ndihe pending bill ici nake akambia karora kuria document ama magakorwo ringi makite barabara ya Moramu toguo turagiita barabara ringi ni acokire gikigiriro rami no wathondekete barabara eno no ringi miaka 5 6 ndakura barabara niguo yekirirwo rami no ni renda ndihe indo iriko indo ici ndiriugaga tungihota kugia na riandikithia niguo andu aitu tondu andu maracafa niwe nani aria marutithania wira na counties kana contractor icio aitu aria maheagwo wira wa kuruta turugaga twige na riandikithia ati umuthi wona mbeca ndanengerwo ni compulsory ni tuga no nginya mwaka ucio mugima tuige bilioni 1 kando kwa muhando tondu tukiagwo mbeca nyingi tuge ni tuiga bilioni 1 kando bilioni 1 kando yeigwo ati gutiri undu gavana angikana cirigio wigi atia na ndingicenjio tutikika kinyaga supplementary ciringi rutwo haria koguo nduri na choice tugo kuri handu pending bill cia kumwaka ucio bilioni 1 uri turihane wona wa kuriha mbeca ici ikona ta cicoka thirikari ki thirikari nene twe koguo ni twacokia confidence kwi contractors itu na ndweka maundu maria mangi ndikiririe na kuga ati tukirikia tondu ndo ndaika no iragithi njokerie ngai ngatho tondu ni ndimwirire umuthi nie tha ici turaria na inyuĩ ni tuhotete gukorwo twina matawa ma solar light maria twikirite already twikirite 60 twina mangi matawa 45 macio ni makwa ndeika maria magwikirwo wadi no na mangi ma milioni 10 already maria maroretwo go procure kaudi yaku heagwo indo nyingi atia ndari kou niku tondu ndaguthikiriria ndaigwo ukibunda mubunge na MCA na governor oragwo ndakuburia atiriri kokoragwo i contract tondu ekirire indo ndo turaguthikiriria mutino ria munene bado turaguthikiriria na ciuria tukirikia munene ugika niwe MCA ugina ka kambuni ga kurute wira na ko thiini wa county tondu ndukahota kuruta wira uria watumirwo ni muingi na gavana witu muthe turaria ndari ahe MCA ono riku kana moro wa nyina kana mware wa nyina andu othe mageraga process ya niguo kaundu kau gagi ka muico niguo twathie thabari ici gavana heanaga ucio kugaga tuhakagwo umuthi ni tukoragwo na tumitaga vasha ngoka kwa gavana gutire kwaga tent kura gwa Kenyeki-ini maundu mothe maria mothe gavana endaga kuhingiria andu ake twametire vasha tondu tuize ku niguo vasha ni Naivasha mwenda guthi kunywa cai wa Naivasha aturugagira cai hau na mandathi koguo ake HQ andu othe ake tuciragira maundu maitu gwake tent-ini kinya make we mwenyewe marerenda gwita muingi
maciragira tenti to ni aregiria ku waste mbeca citu ati ni tumirwo na Ikuru ni tutumirwo Mombatha ni tuthi tugacirire kaundu gatari na kuria kari kanini twahuthira mbeca nyingi koguo ni njokagiria Ngai ni undu wa ucio no nginya tuthie Homa Bay turikie Jabai turikie wa mbere twacokia ngatho ni ageni ara tukiuma nao muthenya umuthi na andu a Njenga marikia devolution no kwa naguo ndiritwe ni wega muno tu acknowledge andu aria mahurukite ma MCA na niguo kora by elections ni 17 of them thinu kuma githurano-ini na guo kwina by election 17 koguo ni wega muno tukumaririkane na mahoya na andu aikari ku uguo na so far tugititwo ni abunge atandatu na senator umwe koguo ni wega muno kumekwetu nyaguo asante sana no kerekerio menyete riri MCA ndakarogwo na ndaheagwo mbeca MCA wira wake kuthirima mbeca iriko sasa twakena muno tuma na honorable Fiu ni MCA wa kuma Karura honorable Koina Francis ni MCA kuma Kiambu Town na honorable Chefman Isaac ejiroge MCA kuma Kahubu-ini ni Kahubu Kihubu-ini ikataga na Kahubu ikorogwo Kigumo no wega ni ukigwa ndeto icio na hwaine Njenga tukirwo kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina twara itu ya ukera ndio tukwaria maundu maria megukwo magitinda oro igi devolution mathaa 6 kamarika 33 no bai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mange mothe namo yaria maheaga ni ngatho nyingi muno santi sana inyuothe mwakoro ugani Kahubu-ini ni ndikana mumemerekio mwe murata wako itagwo Geoffrey Wachira wa Korea Sports ni was a sports editor ndimweregetio ngimuona ku gicera ngari mugeithie muno Harambee Star tuki wish all the best Harambee Star is a go Harambee Star no kamita is our boys nikurekeria turarikiria ni ngatho nyingi muno Jabai na Doma ni turiona twina mathiko muthenya wa rucio ma haria ruko koguo ni ngakorwo ngithie mathiko muthenya wa rucio ndinahota guthira macakaya no muthenya ngukinya nako ona tugitira twerwo tondu ku murathie ri barabara Homa Bay Town murerwo mutige gutinda mugikuwa ngari ciothe ngia seketate mukahuthira ngari te mwe Njenga tondu muhatikano uria Njenga wiku ndagutumira mbica no wamiona ndamiona guku mugakinya Sande koguo no yaga hi mukanyihanyi mugatuga rutawe no mutumire ngari imwe ndege asanti tukurekeria hau ngatho nyingi muno kuri mundu gwitwo Lilian Joki, Victor Wainaina, James Kiarie and Jane Washeke na vava wanyu John Maura o Wainaina poleni sana nigutigwo ni maito wanyu Nelly Ngonyo Maura nigukorwo ngiukana na kou later on the day. Santi sana mutidie thayo mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Shalom.